Mundurume uyu akomire na ni Muciaire akiendarura kuma njira ya kioro nginya surface-ini. We mundu Chefu muthenya umwe ngiongithia mwana wakwa ni ndirikanaga kahii kau karetwo Chris. Chefu ndaiguire mukiha wa ngoro watuika twa. We mwega mwiroreri wa Mururi TV na Kururia TV from the mains. Tugakwira ati Mururi no kururia iraruria, na kama kawaida manyenda muno majitaga Jeffasi kana Mwangi wa Muthoni. Ngunyitoga ni ndo gutikira gutuika murumiriri umwe witu na wa nguvu. Ngure koditira kuria mbere ko kinyitanira na idwi witikire gu subscribe channel ini no na utuika kuhutia notification bell niguo rira twekira rugano rweru na rwega taruru wakoragwo rwa mbere gukorwo kirwirorera na kwigwatira. Ngwiraga channel ino ti yakwa ndenyiki, ni yakwa niye nawe kana ni cito niye nawe mwiroreri wakwa wa umuthi, niga tugatuika guthomaga na kuhe andu kanya kana handu mangiiturura matuike kuhonia ngoro, especially ruriri itu rwa Gikuyu, niga tutuike guteithania muno. No tutaneka uguo ri mbere nene tobe turihe bill. Ni ukoretwo ugietha kambuni iria jihokeku ungiigithia nayo, riu ndugatangike ringi. Kambuni ya Residential Capital Limited mari haha ni tondu waku. Turi na broti thaka muno kuria mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria turendia na bei ya muhuko waku. Mwena wa Malindi turi ndagika 40 kuma Malindi Airport na turiganite na Sargate Bypass hakuhi na Wero Technical College. Broti citu turakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ukaigirira 50 icio ingĩ ukariha na mieri 3 ukegira title deed yaku. Aturoria Matu na kuone atia twina broti along Kivandini Masinga Bypass gatagati ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center, na ni ndagika 15 tu kuma Matu Town. Turakwenderia na thogora mubashirire wa ciringi 250 peke yake, wariha ciringi 50 icio ingĩ ukariha na ihinda ria mieri 3. Murata wakwa ndukeyohe ringi, uhoro winaguo ha uhoro makiria no utuhurire thimu namba 0705327268 kana 0722113630 kana utucerere wa vijine shitu Royal Town Dev Cash House first floor room number 9 waraniria na idwe. Residential Capital Limited, home lives dreams. Yes, thank you. Nitwacokereria na ngwire atiriri migundi orona tukiendia tafadhali ni wega kwigira ngundu handu hangitwo ni haku. Nguciria umuthi ungirora haria wikaraga umuthi uyu ungiuria mwene hau hakoti haku no akwire hagurite thogora wa mbeca ciganona uria umuthi uyu ni hatuikite hakuongerereka bei. Hihi nawe ngikihiuka migunda-ini wona tu advertise ukihiuke na broti imwe kana igiri, hindi yaku gugathia atia igakorwo yongereire bei. Ungikorwo wi nja wa bururi na no wende gukorwo kinyitanira na ithuĩ kumenya maingi muno makonie migunda iyo, tuhurire namba citu cia thimu nicio urona hau mbere ya screen-ini yaku, na ungihura na mbeo wone ndiroyu itikire tukwandika SMS kana gutuma WhatsApp na nigutuika wa gukorwo ugicokerio. Riu turi muna kiona muthenya wa umuthi ndina mugeni wakwa na nigwira tuthi na mbere tumumenye atugeithie atwire umite ku tucoke tuigue rugano rwaku. Yes, uhoro waku Timuru. Nigwenda guithie mwiroreri waku. Uhoro mwiroreri amarito jitao nani sejeri tumia mutigeri Ngai tondu korwo ti Ngai rugano taruru mutingĩruona, so ni nyendete baba Matu-ini. Amen. Jerry uciarirwo ko? Ni gucarirwo gwakwa ndaciarirwo kundu gwitagwo Kasika Mundoro. Kuma hau ni kuringana mami ni ahikite, so makihitania tugithi kundu gwitagwo Kiaura Macamba-ini. So kuu ni njuge ni kuo ndarererwo kuria ndaimire ndikana kanini muno kindu miaka 3 hau uguo niguo riu twathire kuria Macamba-ini mami turu akianjia guturerera kuu. Uciaritwo winyiki ka muri andu muciaranirwo nao? Ithu turi andu tuciaranirwo nao, no hakwa ndikiuga ni hari andu tuciaranirwo nao. Murari reke tuthie direct thigire rugano-ini rwa Jerry tono igua okiambiriria tu ni rwanjia gukorwo ruri na moritu mariho. Jerry, rugano rwaku ruri rutumite tukwa tugicarania muthenya wa muthi ruhana atia?
rugano rwakwa nĩ rwa ruo tondũ niĩ no igua twathi macamba-inĩ ndathoma natharĩ, then rĩrĩa ndathomire natharĩ gũgĩtuĩka nĩ ngũingĩra standard 1 ndĩ na mĩaka 7. Mami o hĩndĩ ĩyo akĩgĩa na ihinda rĩa kũgĩa mwana, na rĩrĩa atuĩkire nĩ akũgĩa mwana niĩ gwatuĩkire rĩu nĩ niĩ tondũ nona kũrĩa nĩ macamba-inĩ rĩu mũtumia ona angĩũka rĩa mbere rĩa kerĩ nĩ akũrũgamio wĩra, rĩu gwatuĩkire nĩ niĩ ngũtiga thukuru. So ndarĩ tamu ya mbere, so ndiathomire rĩngĩ. Ũngĩtuĩka nĩ niĩ ndĩthiaga kũrora maĩ mami arĩ mona mũtungu kũngĩrĩa nĩ mũndũ mũtungu biũ, so kĩronda kĩrĩa gĩkahonia nĩ gĩkarire mũno. Rĩu nĩ niĩ ndathiaga ngoya nguo iria ngamwambatĩria, na nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ gatagatĩ-inĩ ga kũu guothe ndageragĩra Ngai ndarekaga nyone ũruru ngĩmũtwarĩra nguo kana ngĩcigĩra, tondũ nĩ kũndũ kahũa-inĩ, nĩ kũndũ gĩthaka-inĩ, no nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ ndarĩkire nyone ũru ona ũmwe. So mami nĩ akinyirwo ihinda rĩa kuma thibitarĩ, na rĩrĩa aumire thibitarĩ akĩnjĩra Njeriru kĩrĩa ũgwĩka nĩ ũgũcoka thukuru, na niĩ ngĩgĩthiĩ thukuru. Nĩ ndĩaga Ngai wa Isiraeli tondũ onokorwo ndirĩ mũthomu, he kĩndũ aheire kĩa thamana, memory. Nĩ aheire memory njega mũno tondũ nĩ hotaga kũririkana maũndũ. Na rĩrĩa ndathire ndirikanaga mwarimũ wakwa arĩ Mr. Korio na headmaster etagwo Mr. Muiruri, na hĩndĩ ĩrĩa ndathire Mr. Korio akĩnjĩra ndingĩingĩra njambe thiĩ kwĩ head, na rĩrĩa ndagĩthire kwĩ head akĩnjĩra ndangĩnyingĩria thukuru my mom atarĩ hau. So rĩu ndathire ngĩgĩra mami, na mami ndaragĩkĩhota gũthiĩ nĩguo rĩu tondũ nona arĩ ona icio ndigi. Rĩu nĩ hakinyire handũ headmaster akiuga Nancy Njeri afai kukuwa akisomea hii shule tondũ nĩ ndatĩra rathiĩ tamu ya kerĩ. Niĩ Jeff ndanjani na mathĩna hau. Gũgĩtuĩka niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ kũrĩa factory, njiragie thikũ ya mami nĩgetha mami witũ rĩu ngahotaga kũinũka na irio hwaĩ-inĩ. Gũgĩthiĩ ũguo he hĩndĩ ndahingĩirwo thito tondũ wĩra wakwa ndonirio gũtuma maburana makũnia ma gwĩkĩra kahũa. So rĩu ndahingagĩrwo kũndũ kĩthito, mũthenya ũmwe ngĩruta ngonia nĩgetha harũrũkie ndume, hau nĩho haimire nyoka na ngiuga mbu yarĩ nene mũno. Hau nĩho mũthũngũ amenyeire gũkũ kwĩ mwana ũrutaga wĩra, akiuria huyu mtoto anafanya nini huku, juu nimesikia nduru nikiwa huko kwa ofisi, nĩguo aigire nĩoĩ Gĩthwaĩri na Gĩthũngũ nĩoĩ mũthũngũ ũcio. Nĩ hakinyire handũ rĩu mũthũngũ ũcio akiuga hapana, mtoto afai kufanya nini, afai hata kama mama yake asikii vizuri ni vibaya. Ndanjania na wĩra wa manyũmba. Rĩu hau akĩgĩa na mũtumia ũmwe warĩ acabaga maratathi, agĩkora mami akĩmũria unaweza kukubali huyu msichana wako aende kazi? Mami akĩmwĩra ni sawa, hakuna shida. Nĩguo ndatwarirwo kũrĩa Kahawa Garrison, kũu ngĩikara nginya mami nĩwe wokire kũndora. By the way, kuma ũnini-inĩ wakwa mũndũ narigwo mũndũ wĩna mathĩna maingĩ ũũ na igano nene macia Ngai na kuma ndĩ mũnini ndũire ũguo. So ndarĩ na mwĩrĩ mũnene mũno, no nyũrona kana mũndũ ũyũ nĩ mwana. So ndĩ kũrĩa niĩ ndirĩ ndona nyũmba ya gũthambio, ndiũ gũthambagio na atĩa na ndacita tondũ kũrĩa nĩ kũhata twahata. So ũcio mũtumia nĩ ahũraga mũno. Nginya nguo ndĩ kũhũra bathi nĩona rĩu arangua no rua kana ndĩkana nona. So ilifika mahali ona nĩndirikana mami agĩũka kũnjetha kũrĩa balance kũrĩa Kahawa, akorire ndĩna kĩrĩa kĩnene mũno anjinĩte na bathi tondũ wa kũremwo nĩ ndirahota gũtwara. Rĩu agĩtua kũnyonia anjinire no nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ ngothi yakwa nĩ yagĩcokire. Mami rĩrĩa ngĩrire nĩ ndacokire rĩu ndĩ kũu mũciĩ, agĩũka mũndũ etagwo Njoroge ndikariganĩrwo, akĩnjũria Njeri no wende wĩra wa nyũmba? Rĩu nĩ thutha mami kũnduta Kahawa Garrison andehe mũciĩ, na noigua nĩ ndagirio kũruta wĩra. Rĩu mũndũ ũyũ okire ahananĩtio ndingiuga nĩ ta ndiũĩ nĩ atĩa. Ngĩmwĩra ĩĩ no nyende, akĩnjĩra nĩ sawa. Kumbe marĩtie na mũndũrũme akamwĩra no ende mũtumia.
haya niĩ ngĩtwarwo Gatuanyaga, na rĩrĩa ndatwarirwo Gatuanyaga ndarekire tũingĩre gwake, anjigire handũ bara-inĩ akĩnjĩra ũikare hau nĩgetha thiĩ nguonie kũrĩa kwĩ wĩra. Tũgĩthiĩ, rĩrĩa ndwarire nyũmba yarĩ na mũndũrũme. Mũndũrũme ũcio makiumania nake nja, niĩ ngĩtigwo hau. Mũndũrũme ũcio ndacokire, ndatigirwo hau. The following day agĩũka akiuma agĩthiĩ, ngĩikara kũu. Nĩ ndirikanaga kwarĩ na mbembe ciarĩ kuo, na gũtiarĩ riko. Mũndũ ũyũ nĩ tarĩaga kwa mami wao, no nĩ arĩmaga. Niĩ rĩu mbembe iria ndoyaga ngarĩa, ci njĩthĩ ngarĩa, ngacoka ngaima hau nja. Mũthenya ũmwe nĩguo hahetũkire mũtumia, no nĩ ndamwonaga akĩhetũka agĩthiĩ nginya kwa mwene mwanake ũcio, akĩmũria atĩ niĩ nyonaga kana gakoragwo harĩa, wamũrora nĩũrona nĩ kana. Ai, kaĩ mũrũguo ahikanirie kana nĩ atĩa gũthiaga? Akĩmwĩra niĩ ndiũĩ. Nĩguo ndonire mũtumia ũcio ũkĩte acoketie moko na thutha, akĩnjũria wĩ mwega? Ngĩmwĩra nĩ kwega. Wĩtagwo atĩa? Ngĩmwĩra njĩtagwo Nancy Njeri. Kwanyu nĩ kũ? Ngĩmwĩra gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩaũra na gũkũ macamba-inĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, sawa, hinga mũrango tũthiĩ. Nĩguo niĩ ndathire, akĩhe gĩa kũrĩa, akĩnjĩra thiĩ ndĩoge, ngĩũka. Tũkĩnina thikũ ya gatatũ, Ngai nĩ atũmire mũrũwe agĩũka. Na rĩrĩa okire akĩũrio nĩkĩ gĩatũmire woe mwana wene ũmũige kũrĩa gwaku ũcoke ũthiĩ. No nĩ ngũtĩĩa, he handũ ndĩaga mũthuri ũcio, tondũ ndathũkirie mwĩrĩ wakwa. Hakuna mahali hata moja ambapo aliniharibu mwili yangu, hata hakulala huko, nĩ gũthiĩ athire. Mwanake ũcio akiuga atĩrĩ, ana niwe ndagĩra. Niĩ rĩrĩa ngĩrire kuma Gatuanyaga agĩũka akĩnjiga Juja, akĩne 30 bob, akĩnjũria 30 bob ici nĩ cigũgũkinyia? Ngĩmwĩra nĩ cikũnginyia. Niĩ tondũ nĩ ndamenyerete kũhũrwo mũno nĩ mami, na nĩwona nĩ ndamenyerire kũmũthũkũmĩra, ndonire ndikũinũka, tondũ ngũthiĩ kuga ndĩrarĩ kũ, nitaenda kusema nilikuwa wapi. Niĩ ndoire 30 bob icio ngĩthiĩ Ruiru. Ndathiĩ Ruiru ngĩanjia, mũthenya ndakomaga kĩharo kĩa Ruiru, ndirikanaga he hĩndĩ kũu ofici mũndũ wokire akĩnjũria, we mtoto, mimi huwa ninakuona hapa mchana, kwenyu ni wapi? Kwa Ngai mwega ndiakorirwo ndamwĩra gwitũ nĩ kũ, tondũ maigĩte nĩ makũndwara, na nĩ ndĩretigĩra mami. Rĩu mũthenya ndakomaga kĩharo, ũtukũ ngathiĩ gũkoma kĩoro kĩho kĩ harĩa Ruiru, andũ hetagwo Cruise hau reri-inĩ. Niĩ hau nĩho ndakomaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo kĩoro kĩihũrĩte ũguo, ici nĩ mbĩa cirandĩa nginya magũrũ. Korwo nĩ ta mũthenya, tondũ nĩwona ndaire rĩngĩ ngĩgwa, nĩwona nĩ ndĩragwa kĩoro, ngũkĩra tene njikũrũke rũĩ rwa Ruiru, thiĩ ndĩoge kũu, kĩgeterera rĩngĩ nguo ciũme. Rĩngĩ ũkona arũme mokĩte magoka makaherithia na nguo icio, tondũ njambire ngahenyũka ithaka-inĩ, magoka mahenyũkĩtie, ngora na hĩndĩ ĩyo ndirĩ na nguo, maraherithia na nguo iria. Rĩu ngũikara handũ njeterere gũtuke, njikũrũke rũĩ nyone kana nĩ manjigĩire nguo hau. Okorwo nĩ mũthenya wa Saturday na Wednesday, nĩguo kwakoragwo na thoko, rĩu ngũthiĩ ndogote indo icio ciĩ kũu, ndĩcige handũ nĩcio ndĩrĩaga. Hakinyire handũ ngĩanjia nginya gũkorora thakame, ndakorora ngaigua biũ niĩ nĩ gũkua ngũkua. Nginya rĩu nĩ ndarega gũthiaga rũĩ rwa Ruiru, tondũ
andũ aya nĩ marahenyũkia na marenda kũnyita. Hakinyire handũ nĩguo niĩ ndaiguire kũndũ kũrainwo, ngĩigua kuna mahali kuna music, nĩguo ndathire. Ndathi ngĩkora nĩ night club, na rĩrĩa ndaingĩrire manager wako niendire mũno kũniara, ati ni nini unafanya hapa wewe mtoto wewe. Rĩu hagĩire mũtumia agĩũka arugaga hau, akĩnjũria sema mtoto, kimwera mzuri, unaitwa nani? Kimwera naitangwa Nancy Njeri. Unafanya nini huku na hii ni kilabu, wewe ni mtoto? Nĩu hau nĩho ndanjirie kũrĩra, kĩũria rĩu mwathani ndaingatwo haha ngwĩka atĩ. Akĩnjĩra toka, hĩndĩ ĩyo ndũngĩnguhĩrĩria, ndĩranunga. Anjĩrire kwarĩ na bafu yarĩ na hau, akĩnjĩra hebu kwanza uende uoge. Niĩ handũ ha kwĩoga ndahũrire nginya nguo iria ndarĩ nacio, ngĩciĩkĩra ci hehu. Ndoka nĩguo ndakorire angarangĩire mũkimo, akandugĩra matumbĩ merĩ na kahũa. Niĩ ngĩnyua, ndanyua ndanjirie gũcũnga, akĩnyingĩria handũ harĩ gathito maigaga waru hau. Ngĩtuĩka nĩ ta mũtugo. Rĩu niĩ ngĩmenyera gũthiaga hau. Hĩndĩ ĩno yothe tũraria ũguo rĩ, wĩna mĩaka igana? Hĩndĩ ĩyo nanga rĩu ndĩna kĩndũ mĩaka 16 hau ũguo, 16 ya. Tondũ nginya ndĩna kĩndũ mĩaka 16. Tondũ nginya nyondo citiimĩte, yani ũrĩa wona mũndũ rĩu nĩ ũrona nginya maranjĩta we mtoto wewe. Nĩguo rĩu ngĩmenyera ngũkaga gũkũ o hwainĩ mathaa ma thaa 5 hau. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩhithĩte kũrĩa kĩoro, ndoka akanjĩra enda uoge ũke ũrĩe. Nĩguo rĩu hakinyire sister yake agĩtũkora nake hau, etagwo Jeritani, akĩnjũria, akĩmũria ndirenda kũmũgweta rĩtwa, akĩmũria kawĩna kairĩtu? Akĩmwĩra kairĩtu gaka niĩ ngokaga haha na niĩ nĩnemagwo nĩ gũkaingata. Kwao nĩkũ? Akanjĩra kwao nĩ no hakinya Juja wa Mbati ũguo. Rĩu nĩguo rĩu hakinyire handũ ngiuga atĩrĩ mwathani Jehova, kũgerera mũtumia ũyũ acio niĩ nyone ũhurũko. Nĩguo aigirie atĩrĩrĩ, rũciũ ũmenye mwana ũyũ ũrĩa tũkũmũteithia. Rĩu nĩguo gwatuĩkire tũgathiaga mũirĩtu ũcio rĩu hĩndĩ ĩyo arĩ university. Rĩu nĩguo gwatuĩkire tũrĩkomaga nake, makĩnyandĩka wĩra wa magana marĩ kĩndũ 900 nĩcio ndandĩkĩirwo kũthambagia stairs. Ndathambia stairs, okorwo harĩ ũndũ ndĩrenda gũteithia, okorwo nĩ ta mboga icio cia gũkima mũkimo ngathiĩ ngetha. Rĩu niĩ hau ngĩona mũtũrĩre wakwa nĩ ta wacenjia. Okorwo kũu nĩ kwarĩ kũndũ kwarĩ nginya na marumu rĩngĩ makũnjĩra thiĩ hũre macuka. Rĩu ngĩona nĩ ta ndacenjerio mũtũrĩre. Rĩu ngĩona nĩ ndagĩa mbeca, ngiuga atĩ tondũ nĩ ndamenya kũruga thambutha, nĩ ndamenya kũruga, nĩ marabundithia. Yani nona ningĩ nĩ ndĩrerwo thondeka thambutha ici, thondeka mandathi. Ona rĩu nĩ ndamenya, rĩu ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndĩna mbeca thutha wa gũikara acio njĩke atĩa, njethe nyũmba njĩke atĩa ndĩikarie. Niĩ ndathire o Gĩthũrai. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire Gĩthũrai ngĩkombora nyũmba yarĩ ya ngiri. Ngĩanjia mũtũrĩre wakwa hau kũrugaga mandathi. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩona rĩu hatirĩ handũ hangĩ rĩu na ũhonokio mũingĩ mũno. Nĩ hau nĩho rĩu hagĩire mwanake ũcio alikuwa na shida, mimi ni mtu aina gani? Tondũ nginya nĩ anjĩraga, kanjĩra na wewe, mimi na shida yangu, wewe ni mtu aina gani? Hata huwezi kuonekana na mwanaume. Na hivyo aranjĩra, ngamwĩra mimi ninaokoka, sitaki mambo mingi. O hĩndĩ ĩyo my sister agĩũka, my brother agĩũka, rĩu tũkĩanjia gũikara nao. Botige, aya sister yaku na brother yaku moka rĩ, nĩ anene kana nĩ anini gũkĩra? Rĩu my sister hĩndĩ ĩyo
nĩ mũndũ rĩu monana nake amwĩra niĩ ndingũkũhikia hatarĩ wedding. Akĩmũria no, rĩu hĩndĩ ĩyo mami nĩaima gũkũ macamba-inĩ nĩathiĩ nginya Moro. Nĩwona rĩu mũndũrũme ũcio akĩndehera my sister, rĩu akĩmwĩra ndĩna my sister wĩ Gĩthũrai akĩmwĩra tũgũthiĩ kũu tondũ ndikwenda wĩikare handũ kũharĩrĩria ũhiki-inĩ kĩrĩa gwĩta rĩu magĩũka rĩu tũkĩanjia gũikara nao. Rĩu my brother ũyũ makĩmenyana na mwanake ũyũ, na niĩ Ngai akĩndeithia o ndagĩka ĩyo ngĩona wĩra wa mandathi nĩũrarehe thĩna, ngĩthiĩ kũruta wĩra wa nyũmba ningĩ Runda mahali fulani. Rĩrĩ ndikarengwo mũgweta rĩtwa tondũ nĩandeithirie mũno mũtumia ũcio etagwo Kũi, na Kũi nĩandeithirie mũno tondũ gatagatĩ-inĩ gaka ka my sister gwĩka ũhiki mandigĩire thirĩ mũnene mũno. So nĩhakinyire handũ mwanake ũyũ akĩra my brother akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mimi nimepata job, so Nancy akikuja umpatie hii funguo. Rĩu niĩ ndoka kũrĩha nyũmba. Niĩ Jeff kũrĩha nyũmba gwakwa ndingiuga niĩ ndiũĩ tondũ mwanake ũyũ nĩguo atũraga, my sister nĩeka ũhiki, my brother nake nĩwe ũcio nĩona wĩra nĩathiĩ, nĩatiga hinga nyũmba nĩanengera ũyũ Safi. Niĩ rĩrĩa ndokire hau ndingĩhitha, my brother ndakorire atigĩte nyũmba ona ndiũĩ. Rĩu rĩrĩa ndaingĩrire tondũ nĩndonaga gĩko kĩraimĩra haha ngĩmwĩtia Safi, ndaingĩra ngĩũria Mwathani, after kumtendea hivi yote ameona niachie nyumba hivi. Mwanake akĩnjĩra atĩ usijali Nancy, wacha tuose nyumba. Ningĩoya itambaya ngĩanjia kũhũra, nake akĩanjia gũthambia indo agĩthambagia nyũmba. Ndirona ndũngĩcirĩria atĩ mũndũ ta ũyũ no agwĩke ũndũ mũũru. Niĩ mũtumia ũcio nĩaheaga indo nyingĩ mũno ngĩinũka, nĩguo rĩu ndamwĩrire rĩu hau nĩũkũmenya hena nginya ngũkũ ũruge, niĩ ndĩ sawa. Akĩnjĩra nĩ sawa, akĩnjĩria no ũnyue soda, ngĩmwĩra niĩ no nyue soda, no chakula staki. Niĩ Jeff mwanake ũcio athiĩ aninire kĩndũ, nĩ kĩndũ hakuhĩ ithaa na kĩndũ. Mwanake oka akĩnjĩkĩrĩra soda. By the way, hiyo soda hata sikuimaliza. Sijui aliniwekea nini, sijui ni zile nyamũ iria njigua ciĩtagwo Muciaire. Niĩ ndaiguire nginya nĩmenyaga kwarĩ 208 mweri wa 8 mweri 15 kwĩ Friday. Hiyo sitasahau. Na Sunday nĩndĩrathiĩ. Niĩ ngĩharĩrĩria Sunday, nĩakoma nani, ngũkĩra rũcinĩ ndĩraigua biũ niĩ siko sawa tondũ ndakomire ndaiguire mũtwe wakwa wĩ mwena wa magũrũ-inĩ. Niĩ ngĩthiĩ wĩra-inĩ, ndathiĩ wĩra-inĩ ngĩnina wiki ya gatatũ, wiki ya kana ngĩanjia kũigua mimi siko sawa. Tabotige ngũcokia thutha hanini. Mwanake nĩagwĩkĩrĩra kĩndũ soda-inĩ, waiguaga Sunday? Ndaiguaga Saturday tondũ kwarĩ date 15 kwĩ Friday, tondũ ndokĩte kwĩ Friday. So Friday ndaiguaga Saturday kĩndũ hakuhĩ thaa 7 ũguo cia mũthenya kuma Friday. Mwanake nĩoka na akoma nawe? Nĩakoma nani. Na akoma nani, niĩ ndahũgũra ngĩigua ndirĩ sawa, ngĩhumbũria no nĩ kacingo, ngĩhumbũria curtain ũũ, ngĩmũkora akomete hau gĩtĩ-inĩ. Ngĩmũria yani umewin? Akĩnjĩra si nilikwambia one day one time nitakupata. Kaĩ atũraga kũhĩtagĩra kana? Atũraga njĩhĩtagĩra no ndieciragia. Rĩu nĩndonaga mũndũ tondũ ndangĩnyita kĩa hinya, ndĩnomo ndangĩnyita nĩnguga mbu. No rĩu kĩrĩa ekire soda ĩno nĩyo anjĩkĩrĩire nyamũ ĩno ya gũkoma. Iyo ndiariniwekea. Rĩu nĩguo hakinyire handũ niĩ ngĩgĩcoka wĩra-inĩ, na ndacoka rĩu ngĩnina ngĩũka ihinda rĩa kũrĩha nyũmba. Ngiuga wacha niende nikapimu. Gũthimwo nĩguo ndonekire ngĩtwo Nancy Njeri,
ngira daktari akijera ujue uko na mimba. Kimwona hapana daktari, siku moja iwezi ikakuwa ati huyo mwanaume ali akijera ati abiri akiona ni dama kakijulia tirere Nancy, kwani ikukua kupenda kwako? Mimi sijui mimi hata nilijipata. Kwa hivyo mimi sijui mambo ya mimba, sijui na tena ni siku moja. Ajirire ona tigali usiku moja litare mwetu. Kimwira ni sawa juu sasa akijika kasolini muno tondu ni dalelire muno, so juu nilikuwa ninajua life story ya huyo kijana, na hata akitaka kuacha demu alikuwa anakuja ananiuliza, Nancy, acha nikupe kitu inanisubua kuko hivi na hivi. So sigedhani kitu kama hii anaweza kunifanyia. Mimi nika giragai asiathie ndimwire uria gukihana. Ndiria ndathire kumwira ati kwanza ndamwirire sukua paper iko hapa usome uone venye kuko. Kumwira nindirikanaga ajitire ngui ajuririe ngui ino wathi kurogota mahuna kugoka kujere iu ni riako. Kimwira ni sawa, ni nitarea mimba. Nie niguo ndaikarire ngikara Ngai akindeithia ngiremwo ningi ni wira. Ndaremwo ni wira ndina mieri 8 hau uguo ngicoka na gucoka niguo riu ndahureirwo thimu ngiurio Jerry kae nducoke wira. Ngimwira nie ndina ndakijira rwe ndukae kumaka riu ni kuiyura njira weu ukanigwo kukia. Ngikara ku ndekineneha igikinya ihinda ria gucoka na guku riu guku nyumba ya kweri. Ndacoka niguo riu ndakorire mutumia uria ucio wandutire kioro nia my brother nia munengera namba njike atia njuke ndimwaririe. Tutanakinya hau nyambe ngurie tiriri no kore ni tana understand kuina mwanake uria mari ndumeta imo mwanake uria wakunyitire Kenya asa we hari kinya woire wanyitwo kia hinya hatire kugo ikarire uguo Koini amenya ndane yao koidoe ndagukuria ni yao ndakujuria I swear to God ni ndageragia to ni ndamuheaga gitio eta my mom tondu no ndimwitire my mom kana tondu wa kuria muona mahu macio mothe nginya gaka kanini gaka mahu macio mothe koi niwe uderaga ndinamo uria mukomi nawe ri kana mukunyitikia hinya ri no hari koi ucio hatire koi ni venye tulikuwa tunajuana, lakini huyu kuiona hindi ona ndaikara hindi kwanza ikara Westland tigaru atanadhama githie Runda. Haya ndacoka Githura riu niguo Runda kianjirie kukirera ndaigikinya ihinda ria kugia mwana na Ngai ni mwihokeku. Mutumia uria ni angurire nguo ciothe akingurira kila kindu ni ndirikana ndi thibitari to ni ndagita mundu wa kunduta ku ni hakinyire handu roho wa Ngai akimwariria akimwira thie ukore Njeri ahana no nekete nginya furana ya blue na riria okire akorire nginya tondu nginya padi ni cithirire kotoni uru ni urionetio ni roho wa Ngai anyona njirie nginya kurira akijuria Njeri waregire kuhurira thimu niki. Ngimwira nie ni kuona uria undeithitie nie ni ndaremirwo ni gukuhurira thimu ngiuga Ngai angikenda ni Ngai mathibitari niguo anjirire thii urihe kila kindu ni tukuinuka. Na riu riria ndagicokire tugikara riu ni arandumira gia kuria ni arandihira nyumba yakinya kindu mwana ena kindu mieri 10 mundurume ndiramwaririe ona ndirenda ona ingiamwona ire haraihu akabanjenjie njira niguo hakinyire handu kuia kinjira uyu mutumia uyu ndutaga kiria uyu wandeithagia akinjira riu kindu kiria ugwika wethe undu urikaga nigetha mwana uyu ngateithagia nyumba nawe ugetha kiria murikiriaga
ngĩmwĩra nĩ sawa. Haya, hau hagwethera wĩra mami hau nĩho okire mũrwaru. Mami nĩ ima Moro, nĩ mũrwaru na ndoĩ nĩ kwe mũrwaru. Rĩrĩa okire agĩthiĩ nginya Kenyatta na agĩkwo he nyama arutirwo, na nyama ĩyo arutirwo akĩrwo eterere wiki 2. Rĩrĩa acokire nĩguo erirwo wĩna cancer, akĩrwo ũguo, na nĩ etigagĩra kũnjĩra. Twarĩa nĩguo anjĩrire Njeri, niĩ njĩrirwo ndĩna cancer. Ngĩmwĩra mami, cancer ti kuga atĩ nĩ ũgũthira, cancer nĩ ũgũtũra. Ndwagĩrĩirwo nĩ kuonia mũndũ nĩ gũthiĩ arathi kana ũmuonie atĩ nĩ gũkua arakua, agĩrĩirwo mwĩkĩre hinya. Ngĩmwĩra mami ndũkae kũmaka, cancer nĩ ĩhonagwo. Nĩguo rĩu hakinyire handũ mami witũ rĩu nginya nĩwona tũraikara nake ngathi ngahũra nguo nginya cia 50, ndaingĩraga nginya broti ũguo ngoria andũ simnipe hata kama ni ya kuosha vyombo mimi nitaosha nigetha tuone gĩa kũrĩa. Rĩu mami witũ nĩguo okire agĩtuĩka handũ nĩ akua nĩguo rĩu niĩ nĩ ndirikanaga he ciugo mami anjĩrire hĩndĩ ĩyo atakuĩte, akĩnjĩra Njeri, nĩ ndakũrathima kwĩ Ngai tondũ nĩ ndona thabarĩ yakwa nĩ kũrĩka ĩrarĩka ya mũhuro ũyũ wa riũa. Ndũrĩ wanjĩra kiugo gĩa kũnuma, wagire gũthoma nĩgetha ciana ciakwa cithome. Wathiĩ wandĩkwo wĩra nakũu, nĩwokaga ũkandeithia. Koguo ona korwo no kũhurũka ingĩhurũka mũthenya wa ũmũthĩ, Njeri, Ngai atũre akũrathimĩte. No ngĩkamwĩta wĩ hatĩka-inĩ, Ngai agakũririkana. Niĩ nĩ ndirikanaga mami witũ atanakua nĩ anjĩtire Kenyatta. Akĩnjĩra Njeri, ndanakũhĩtĩria kĩ kwaga gũkuonia wendo. No rĩu ũnjohere. Na hau mami witũ akĩhurũka. Nĩ hakinyire handũ ningĩ mami witũ akua. Twathiĩ twamũthika. Mwanake ũrĩa ningĩ nĩ okire. The true you set free, nĩ kaba kwaria ma. Mwanake ũyũ ningĩ oka mũthenya ũcio okire. Anjĩkĩrĩirio ndawa. Agĩkoma nani. Niĩ ndiũĩ family nĩ kuga atĩ ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndirĩ ndanyua ndawa cia family atĩ ũrĩa mũndũ aigaga ndĩrabanga ũciari. Oka akĩnjĩra nani mwanake oka gwaku? Okaga gwakwa. Tondũ mũtiathũranĩte? Aca rĩu nĩwona rĩu nĩaigua mami nĩ akua. By the way yarĩ nĩ kama uku yarĩ next plot. Aikaraga na ithe kũrĩa na niĩ rĩu ndĩraikara gũkũ. Yao yarĩ nyũmba ya thĩ, gwitũ kwarĩ ngoroba nĩwona. So rĩu hakinyire handũ mwanake ũrĩa nĩwaigua nĩoka rĩu kuomboleza pole kĩ. Ilifika mahali aliniwekea dawa. Kenya alinifanyia wakati ule ndio amenifanyia wakati huu. Ngĩgĩa nda ya kahĩĩ. Ndagĩa nda o wiki o ĩyo ngĩrwo Nancy, Njeri ũkaĩ gũtirĩ na mũndũ wa wĩra. Ithe ti njũke atĩa njoke nginya kũu gũikaranga ngĩigua ningĩ ndĩrĩ ona thĩna. Gũka rĩrĩa ndamwĩrire ndĩna nda. O ta ũrĩa Ngai atũraga, Ngai. Mwanake ũcio anjũrĩririe thibitarĩ hakuhĩ 10. Akĩnjĩra ndũtenderia. Nĩ ndirikanaga kwarĩ mũthenya wa gũikia yes na no. Yes na no ũrĩa aikagio kura mũthenya ũcio. Ndikariganĩrwo. Na niĩ ndaingĩraga kwĩ ndagĩtarĩ ngamwĩra Kenya nakwambia usikubali kufanya. Tondũ nĩ ndĩrona ona nda ĩrĩa ĩngĩ ndamĩrerire. Ona ũyũ no ngũmũrera. Ndaingĩraga ngera ndagĩtarĩ anataka nitoe mimba. Na kuomba tu kwa hisani ya Mwenyezi Mungu usikubali. Nĩ ndirikana thibitarĩ ya mũico rĩrĩa twaingĩrire. Auririo nĩ ndagĩtarĩ. Ikiwa okorwo wĩna bata
na mwana ucio ciaritwo ni uyu na wina bata na uyu ndirona kire kingituma mwire arutenda ndeno ni nini hindi yo yari na kindu wiki 3 kire ndeno na ni thakame theri yangiruta atigie mwe atigarie ringi ithe ti kumuraga ndire igwire uguo ni ndirikana imire hau njagita soda ngima suba nene kijira twende home riu ni hindi ni ndajania na mathina mathina riu ndajania namo mundurume uyu akinyaga handu itoi kana arenda kungutha nderia yume agutha ngacirahi kamwathi guikarania nake okaga weekend tondu mababa wao athia weekend athia Saturday agoka Monday rucini baba wao no na maikaraga na baba wao koguo weekdays mena baba wao kuria riu weekend niguokaga no na weekdays rimwe ni agoka agaikara kindu mathaa meri agacoka agathi mundurume riu akianjia matharao aratutiga nyumba ndirarigwo no ngutiga no ngukua tondu riu ni hakinya handu ni ndaciara na Ngai akindathima akihe kahii getagwo Chris riu ndina kahii na ndina kairitu mundurume uria akianjia haro Jeff ndigukuhitha ngwire ithu ni twaigua kiratu kia neighbor twina kairitu gaka tukanjia kuinaina twanjagia guoya tondu riu ndirona kana karetigira mami wao ndagoke kuhurwo na ni ndiretigira ndigoke kuhurwo Jeff riu tugikinya ni handu nginya turageria kwirorera TV tuona thinema ya guoya tukanjia kuinaina twina mwana uria wakwa hakinyire handu Jeff nona riu ndina kana gaka kanini ni kuonga karoga Jeff iyo hapana hiyo ni uchungu no na mimi nitasi na nitasema aki please ikiwa una haja na mtu mwambie atoke aende na wakati wote uta notice mtu ana baba ana mama please eri wachane na yeye Jeff Jeff hata ukijua kasoro yangu umenye ndina kasoro eri uambie mtu toka uende Jeff hakinyire handu Jeff muthenya umwe ngiongithia mwana wakwa ni ndirikanaga kahii kau karetwo Chris Jeff ndaiguire mukia wa ngoro watuika twa ona ni Ngai tondu ni guikara ndaikarite thi ngeigua ni ucio bibiu ni kwitagwo kuhorererekera tari kuhorererekera ura ndirahorererekera kira Ngai mababa ndaguthaitha tukareke ndige ciana ici ndaguthaitha hindi riu ndiraria ciana ici citiramenya niki kiahanika na ni ndirikanaga muthenya ucio mukio ucio watuika ni ndamwitire kimwira aki ifokuwa ni Mungu na tiga nguikarite thi umuthi ni ngikuire akijuria kwa nini njiguire mukiha wa ngoro watuika Jeff riu hau riu ni kwanjania na mathina kianjania na mathina ti pressure ti kaigua biu ni kukura ku Jeff wathi thibitari marakwira ata tujui ni nini ni Jeff ni hakinyire handu kigwa biu riu ni haha kiambata handu he haria Zimmerman kithie kioya karatathi ka buraki kioya tiri toya tiri uria kiukoroga kikoma
itana unyua ngihoya ithe witũ rĩ igũrũ maita mũgwanja ngĩra Ngai ndagũthaitha baba angĩkorwo ndaimire tĩri-inĩ baba witũ kĩrĩa kĩna kũu thĩinĩ tondũ ndĩrageria kwambata stairs no igua njikaraga ngoroba ya kerĩ ndĩragamba kĩũndũ na nĩũrĩ waigua ngũkũ ĩrwarĩte kĩũndũ ĩgambaga ndaigua ngĩ ndokaga nganyita kĩrĩa ngaikara ũguo. Hĩndĩ ĩno waiguire mũkiha watuĩka ndũgũthiĩ thibitarĩ? Nginya cia gũthiĩ thibitarĩ tire. By the way hata mtoto wangu watoto nilikuwa na wafunga nini pepa. Unaona tu pepa bagi tulia tu braki. No watuona. Gatarona hale kiada. Na hale ate. Na drama hada kali. Kama hera haiguru. Jeff ilifika mahali ndanywa teri ucio kĩndũ wiki igĩrĩ mũtumia ũngĩ agĩũka akĩnjũria Nancy unataka ni ukwenda ngũtigĩra handũ nyendagia cai ngĩmwĩra ĩ acia thiĩ nĩ tondũ wa ciana ici nĩ tondũ he kĩndũ ndĩtigĩrĩte thĩno nĩ ndĩtigĩrĩte kĩndũ kĩetwo ũtharia mũno na nĩ ndĩtigĩrĩte kiugo gĩetwo yani atĩ ĩno nyũmba itangĩreherwo nĩ mũndũrũme nĩ njiguaga niĩ ndingĩhota ona ta rĩu ndaimire kũu ngĩũka na gũkũ niĩ ũrĩa ndaimire noguo ngoragwo ona ũmũthĩ ũyũ harĩa ndakinya mũico kaba thiĩ njikare children's home ĩyo nyũmba kaba ĩhingwo na ndigatuĩke atĩ nitafanya kinyume na wokovu wangu ama nifanye kinyume watoto waanze kusido umam nini baya na Yesu ninakanga hiyo maisha. Mutumia ũrĩa rĩrĩa ndoire ciana dada aukiria kĩnjĩra ũhoro wa cai ũyũ hakinyire handũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩtiga ciana ici ndacitigira irio rũcinĩ ndĩrĩũka kĩndũ thaa 2 koguo irio ici makuoya macite before ndĩrĩũka thaa 2 thaa 3 tondũ ngweterera andũ a Kenya Power maime kũrĩa maimire tondũ marĩaga rũcinĩ ndĩmeterere nĩgetha mahe mbeca ngerere thoko ngũre indo njuke harĩrĩrie nduge ndengũ nduge mboco nĩgetha ndakinya harĩa no gũkaranga koguo ciana ici na nuona kũi hĩndĩ arĩ na kĩndũ mĩaka 2.5 gaka kangĩ kena kĩndũ mwaka na nuthu au ũguo tondũ ndamabuatithanirie kũmabuatithania Jeff ciana iria cianjirie kũrĩa mai mao ndoka kũiya kanjĩra mama akiisi akuwa mapi yangu kamwĩra msijali kuna Mungu mbinguni tondũ gũtirĩ haya Krisi na akiarĩkia nake ũyũ ũngĩ nake akoya akarĩa Jeff ilifika mpaka Mungu yeye mwenyewe akaona ninatesa wale watoto. Nĩndirikana he mũthenya ndokire nĩgetha rĩu Ngai atuĩke nĩ ahinga wĩra ũcio wa kwendia irio. Kũiya kĩhaica gabati igũrũ akĩanjia kũruta akagũthithia thĩ magoka magakinyanga macuba marĩa. Ndakorire nyũmba ĩhana gĩthĩnjĩro. Niĩ rĩrĩa ndaingĩrire ndaiguire mũnungo wa thakame. Ndaigua mũnungo wa thakame nĩguo ndoririe Mwathani. Kwĩkate. Niĩ kiuga hai aciahũrĩre ithe one kĩrĩa niĩ ndona. Na ndiramenya kana me muoyo. Agĩũka akimwĩra siwe ndio wagusa usikie kama wako uhai. Mwiroreri wa Mũrori TV na Kũroria TV no tuthiĩte na mbere wega na Jerry no tũgũthiĩ na mbere na kũigua rũgano rwake ngwĩraga gũkũ ũkaga nĩgetha tũkahe mũndũ kĩande gĩa kũrĩrĩra na itũrũre atuĩke wa kũhũthia ngoro yake nĩ therapy ya kũhonia mwĩrĩ nĩ ũndũ ũcio no tũgũthiĩ na mbere na gweterera haha nginya atuĩke wa kũhorera tũthiĩ na mbere na rũgano
na nguria ko rita rĩa kuria mbere ko kinyitanira na ithuĩ tafadhali make sure ni subscribe the channel ini itu nigetha tutuike guthie na mbere no tutuike gukoragwo uri notified each and every time twekera rugano rweru. Jerry we umiririe haya ciana ciakwa mathitha itemangitwo ni macuba naguo na niwe ta baba wao kiacione ndetire baba wao ajurie kwa nini kimwira Ngai siwe ndo nigusie ikiwa wayuko uhai nijue venye nitafanya. Ajiria mimi nimeenda tutaonana ketha mutumia unge hau ngimwira Ngai please nduke maudorere ciana ici udorere kana me muoyo na hindi atumia ni maigite atiriri ni makundwara kwa cibu tondu ndigaga ndahingira ciana nyumba tondu wira uria ni uthi wone kana wage na ndire na no igwe daima 11 daima 11 ndiri ukana nduma so gutire mundu gwitikira gwikara na ciana ici yani aki Mungu asante na shukuru Mungu koguo mutumia uria riri okire akimahutia akigwa mari ohoru ni ndirigwa guoya wa kuingira kuria akijira Nancy wacha kuogopa kuia kosa hata kirisi yako sawa wacha nichemuse maji ni tuwafinya tuone kama wako na machupa huko ndani. Ngai ni mwihokeku matiane na macuba thiini kiria twekire ni kumasina na cube na Ngai agiteithia magikiagira. Nie Jeff ni hakinyire handu ngira Ngai mwathani tone ndirona mudurume oni okire riu ni mababa ni ayo ritaya ni akinya handu na twita tuikaranie tugigikarania muru wa nyina agiuka ru haria hatumire jigue ngoro yakwa ni ajia gucenjia mudurume uyu ni haria erire muru wa nyina ndari wira na muru wa nyina ndari wira ru ndirathi ngetha nguo wira wa nguo hure nigetha ya marie na ciana cirie hakigia mutumia umwe akinjuria Nancy hapana hii ni too much wewe ukalea wanaume wawili na wakitoka waletei watoto chakula kindu kiri ugwika urima guku na irio gathi ukahe ciana ciaku arafu gatigia tunini turi okumahe rucini ugiuka riu ucio anyandikite o muthenya gathi ya kumuikaria ni mutumia mukuru riria ndathire muthenya umwe okire akira muru wa nyina atiriri mimi nasikia kwenda home akimuria atiri arafu mimi nasikia kwenda home jumia hata hii kihiko giki ni kiria gitagwo ni sikukua ready ati sikukua nimejipanga kwa hii kihiko ngimuria atiriri kwa hivyo ndio ulikuwa unanifanyia zile vitu zote jua huku kuwa ready mimi kwa sababu ndirikana akiugo igiri atire mimi nilijipata kwa marriage I swear to God kiugo kiu ni kiigire aigire ati mimi nilijipata kwa marriage so ni kitu sikukuwa ni kitu sikukuwa nimepanga kimuria hau ni hoderi ile Ngai mwira mfafada guthaitha we Jerusalem igiona mbeca cia guthamania no guthama ingithama ndimwe gutira nyumba eno yakwa nie thi na Ngai tiganaga nake Ngai nie Jeff ndimenyaga uria gwathire ngiona ndina 10,000 thimu-ini ngetirwo kibaru haha ngathi ngoka nga deposit ngaiga ngithi ngikombora nyumba ndakombora nyumba wira wa nguo ukianjia muno yani ikaongeseka ungiuma mwena uria ndathiite kundu gwitagwo Ngomongo ngicoka mwena wa 45 na riria ndacokire 45 he nguo ndathia kuhura kaha west ni ndakorire macemanitie na kimwana giki giakwa Chris akimuria kwani mnaishi wapi akimwenda tunaishi na hapa chini niguo ruokire akionio ni Chris nyumba na ririo nirio ni Chris nyumba ni ngiuma na ukuria kifaru wa ndacemanirie nake akijira ulikuwa unafikiria umejificha sana yumira mimi na hakuna kitu yako nilibeba sasa ni nini akijira nimejua baka home Jeff hakinyire hado ngirwara ni kuigeria heho ngirwara Thakame kigeria heho
gutire undu ingika ona nginya indo riu ningi ni ndarwara murimu tangihota kumenyeka nginya indo ndirathambia na mai mahiu nguo ndiramba kuhiuhia mai nigetha cinyite urugari hure ndathire thibitari Kiambu akinjira Nancy hii kazi usifanye tena kama unataka kuishi usifanye hii kazi sana tena wewe ujue venye utafanya riu ni riria okire hwaini tondu ni okire hwaini ucio ndiretikirwo na gukoma nake to ndiraigua ni nginya ngoro yakwa ni iraigua mtu roho yangu imutaki agikora dawa si hau na nyue thubu muno niguo mutumia ucio ni andiheire thibitari etagwo Nancy onake Ngai amurathime akoka West akindihira kila kindu Jeff mundurume uria okire na roho na kwitagwo atia ni Delila kuna chama nilikuwa ninatoa akijira Nancy katriri kiama kiria warutaga tondu Ngai ni andeithia ni ndona wira uthi woye mbeca woya mbeca ici nigetha tuthie nguhiririe Zimmerman na nie ngithi kiama-ini makitikira kunengera mbeca 40,000 ndanengerwo 40,000 kumbe mundurume we nathire kuria ikaraga haya guku nakuo njikaraga ndina thire wa mweri umwe tucoke tuthie turihe nyumba kuria akombora kuria riu Zimmerman ni Jeff riria mbeca cikihana ni ciathira ciana ta ciathira mundurume uria akianjia thina akianjia kunjira ati sijui nini hizo pesa sijui nini ngimwira ati sasa tutafanya aje na kila mwezi lazima nilipe hiyo pesa Jeff ngioya indo ningi ngiuma ngithi tondu ni arega nginya guthomithia ciana ajira mimi hata watoto ni wa by mistake watoto ni wa by mistake wira ndutite munene muno Jeff wa gukana ciugo cia mundurume ucio icio igaga ciana ici ni cia by mistake nie Jeff ngitua guthi mundurume uyu itamenyaga twakwa yes twakomaga nake na condom tondu ni ndina nginya pressure so ndingihuthira dawa ona imwe no njikirirwo koiro na ndendaga kuigua gwikira koiro riu no huthirire trust ni ndimenyaga uria gwathire kigia nda ya kana gaka ka muico Jeff na ndamenya riu ni ndathie rira ndathire ndoire ciana ici itathiite ngiamba ngimatwara children's home ndamatwara ngikora mwene children's home ngimira ikiwa na kuomba kwa hisani ya Mwenyezi Mungu ikiwa nitarudi Mungu akinijalia nitabeba watoto ikiwa sita nimekupea watoto na roho moja hideo ngiuma jai yule koi akihurira thimu akijuria Jeri wiko kimuria Ngai koi urajuria ndikuna nie ni ndaheana ciana nindirikanaga njurire katari na mutwe mwega kimwira andu anjurage ciana ici koi kana mage guthoma guku ni maguthoma na guku matirarira nie kindu decide yakwa iria ya decide mutu tondu ndire kwa guthi ni ciana ici ndona acia ndiciheane akinjira thaa ici uthi nginya Huruma ukore kana kwina nyumba kwina ma sister mao maikaraga ku ngithi nginya Huruma ndathi nginya Huruma ngikora sister yake ndari ku niguo njirire sasa fanya hivi akinjira rucio mugasemania handu hetagwo tanasi ya chini hau niho ukoerwo ni ndereba mugire nginya ciana icio na ndukana kuwe kindu kingi ku ukuwe tu nguo peke yake nie ni ndirikanaga hindi no wiko mwanaume uria bado noigua ciana ndatwara taira na kekuya hurira thimu thaa icio hau niho njirira thie Huruma ndathi Huruma ni ndacokire na guku no ndacoka itare na ciana nionire ciana gitanda-ini matiriho akinjuria ati watoto wako wapi kimura watoto mimi niliweka mahali watasoma juu uliniambia watoto ni by mistake na tena ulisema utasomesa una pesa ya kusomesa akijira nataka watoto
Kimwira mimi sikupatii watoto juu watoto sitaki wapitie kenye nimepitia kukosa kusoma. Kwa hivyo wewe kenye utafanya mimi wacha pahali ni ndiramera ginya ndirahutie kana me children's home. Ni hakinyire hando unaona agiukana ndereba agiuka tukigira ginya ciana twagira ciana ngikora ginya ni majetheire nyumba ngirihirwo nyumba akinengera ciana airitu ao tugithi ginya gikomba makigurirwo nguo akimaingirithia thukuru ndiramenya ndina nda ndiramenya ndina nda haya ciana ni cingirithio thukuru kuia kiona hapana riu haria hakinya acia jethere njeriwe wira akijuria ni ati ongienda ngimwira ni korona onyo ni mukawa ni mwega to ni njui kuruga indo ciothe cia ngano ni njui kuruga akijira ni sawa akijira he mukawa wi handu fulani ucio niguo ngugutwara na ni hindi turauhingurire ngimwe akijira ni sawa ni tugithi ginya kuu agikombora nyumba akiriha kira kindu thukuru ningi kuu akiriha tondu rurona rure toima riu guku ni huruma utwathi na guku Kangemi ni guikaranga kindu mieri 3 kithie thibitari Kangemi kithimwo kionekana ndina nda ni handu andire ni ndaturirie maru ni ndaturirie maru acia ngwire ndaturirie maru ni riri ngira Ngai atiriri mwathani baba hindi no ukirehe ndeno ni kwari mundu wari kirima ni kwari mundu wehingite kuria na kunywa ana ni kuri ungi wari ngurunga agikuhoya mwana no yo tafataire no nie wona ni kwagirire uheki uhe mwana koguo ni kindu kiria ngwikai he wendo wa kwenda mwana uyu okay nie Ngai agikindeithia ikinina mieri 8 na nuthu nona kuria ni mukawa munene koguo haria hena riko rinene muno ria chipo hena riko ria nyama ni acia Thakame ningi anjie kuthira ndina pressure ndiriko-ini mwaki urathi guthi kwa sa weekend twaruga kuruga nini ndiraruga thabutha cabaci kila kindu ndathi thibitari mathima makinjira Nancy hii hapana unafanya kazi gani Gemera ya hoteli akijira hapana sasa hiyo kazi wacha ni ndokire ngira manager ndirera ginya koi ndirera koi kimwira manager etagwo Samuel kimwira Samuel kuna kitu mimi nitakwambia alafu ni mundu wetigirite Ngai muno akijira Kai kimwira mimi nilitoka kwa Bwana bila kujua niko na mimba akijira kindu kirio gwika ukwamba muhurire wigue wendi wake kana uria kwenda ni ndamuhurira thimu mundu rume anjirire anyumire ciugo ingi ona itangihota gucitamuka ciugo njuru ciugo yani kimwira sasa ni sawa Mungu atanisaidia ngigua pana ginya thiurura ne njiguire ki Thakame niguo ihaicire ndiri na gwa guthi Jeff mathina maya mothe ndageragira mwiroreri ndageragira to ndiri na gwa guthi mami akua anake ni moire mugunda na makiendia mendirie mugunda makiendia ginya nguo ile ciari kuu ciama kila kitu waliuza huko mwanake uria ni amenyire maundu maria anake aitu mekire so maundu maya mothe aranjika tondu ni aramenya day final na akamenya ati gutiri handu Nancy Njeri angithie haya riu nie ndarorire ngiona hapana ndikwira koi tondu ndera koi na mbeca iria ciothe ahuthirite nie ruha ni tukuhingicana nie ndoire ngari ndecokirie kwa mundurume uria nitirikana muthenya ucio ngicoka mundurume ucio na ndararite ndakoririe kiruta iratu rucini akiingira ngimuria atiriri yani ndio umekuja akijira sasa mimi naulizwa na nani si mlienda sasa ni nini
Ngĩmwĩra sasa nimekuja. Kĩnjĩra hapana huku ukai. Ngĩmwĩra tiga ũguo. Nginya ndĩna nda hau niho rĩu etĩkĩirie tondũ ndamwĩra anjũrire kaitarĩ hakiri. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa anjũririe. Ngĩmũria ndute. Akĩnjĩra waigua nĩũkũruta ruta. Niĩ rĩrĩa ndaiguire njĩra nĩ tondũ ndagĩtarĩ ũrona rĩu ndagĩtarĩ maraigua guoya tondũ thakame yakwa nĩ ĩrahaica. Rĩu nĩ manjiguagĩra tha no Ngai nĩandeithirie makĩnjĩra nyue maĩ mũno nĩgetha ndeno tũmenye ũrĩa ĩkũmanage. Niĩ nĩngũtĩĩa Ngai tondũ rĩrĩa ndokire mũndũrũme ũyũ anuma he handũ hakinyire handũ ngĩmwĩra ta maka ndũkũnuma rĩngĩ. Acia niĩ njĩke atĩa aciathi. Ngĩonokĩra agĩthiĩ bedroom. Akĩanjia kũhoya akiuga atĩrĩrĩ Ngai okorwo ndeo nĩ yakwa. Baba ndahoya kwenda mũtumia ũyũ na mwana ũcio. Okorwo ti yakwa ndahoya onaguo kũmwenda. Rĩrĩa okire nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ ni sawa tu iko wapi hiyo kadi ngĩmũnengera akĩona. Twatara thikũ akĩona biũ nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo yake. Niĩ Jeff nona rĩu nĩndakinya handũ kũmwe ndĩrathiĩ ndinangĩtie. Ũgĩkinya nĩ kũrengarenga ndĩrarengarenga gwakinya handũ gwatuĩka nĩ ngũgĩa mwana na ngĩthiĩ Kĩambu Ngai akĩndeithia na ngĩgĩa mwana. Jeff ndagĩa mwana thĩna ningĩ nĩ wanyanjia. Mũndũrũme ũrĩa harĩa enyitĩrĩirie wĩra ũgĩthira ndĩna wiki 4 andũ arĩa kĩama nĩ magũka na moka gũtaha indo iria twĩnacio tondũ nĩ mamenya nginya kũrĩa njikaraga. Niĩ nĩndirikanaga ndarĩ toro no kũgurumũka gwakwa ndaiguire mũrango kuu ngĩhingũra mũrango wa bedroom ngĩmũria atĩrĩrĩ kwani nini unagongeza mlango hivyo hata mtoto atastuka. Akijira atĩrĩrĩ acha nikwambie wamama wa chama walikuwa hapa. Ngĩkora nginya thiginĩte mũno ngĩmũria arafu akijira sasa kenye tutafanya mbeca iria tũgũtũmĩrwo nĩ baba tondũ nĩ akĩũĩ ndirĩ wĩra nĩ gũthama tũgũthama gũkũ. Haya niĩ rĩrĩ ngĩmwĩra atĩ tũthiĩ kũ. Akijira kitu ya kwanza gũthiĩ njethe nyũmba. Na niĩ ndetha nyũmba ndathiĩ ndamĩona no ngari tũgwetha tũthiĩ. Ni Jeff naigua ndĩ mũcire na niĩ baba wao atũma mbeca nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ. Ngĩmwĩra before ĩkinye hau niĩ aciathi kĩama-inĩ kĩu tondũ we hatirĩ handũ ũcainĩte na hatirĩ handũ ũĩ ũhoro ũkoniĩ mbeca icio tondũ ona ingĩnyitwo thaa ici we hatirĩ handũ ũcainĩte mbeca icio. We wanjĩrire njoe mbeca ũkĩnjĩra nĩ ũkũrĩha no nĩwagire kũrĩha. Niĩ Jeff ndakuire mwana ũrĩa ndĩ mũcire ngĩthiĩ nginya kĩama-inĩ ngĩthiĩ ngĩmera atĩrĩrĩ please namuomba ũcio ndarĩ wĩra thaa ici na kĩndũ kĩrĩa ndamwĩhoya atĩrĩrĩ mũngirĩrĩrie Ngai andeithie ndahota kũbauru yani tondũ mwĩrĩ wakwa to mwega pressure nĩ ĩrahaica anona ndĩ mũcire. Ngai andeithie ndona wĩra wa kĩbarũa kũhũraga nguo niĩ nĩndĩũkaga kĩa no kwa thaa ici ndamũhoya mwambe mũndũgamĩrie kwĩtara kwa mbeca icio na then mbeca iria ndutĩte saving mũnjigananĩrie. Niĩ Jeff nĩ matarire na niĩ kĩndũ kĩrĩa ngũmwĩra andũ a Gĩthũrai atumia arĩa twarĩ nao kĩama ti kũrĩa ndega kũmũrĩha mbeca cianyu. Nĩ njũĩ ruo rũrĩa inyuĩ kwa mwanjanĩire na ndacanĩirwo nginya nĩ atumia akũrũ. Ndamwĩhoya tu mbeca cianyu no ndĩmũrĩha. Mbeca cianyu citũmaga nginya njage toro tondũ nĩ thigino yanyu rĩngĩ mũkĩraga ũtukũ no mbeca cianyu nĩ ndĩmũrĩha. Jeff rĩu niĩ rĩrĩa manjigananĩirie mbeca iria kuma saving na iria ndarutĩte nĩ 20,000 nĩcio njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmarĩha. Mbeca icio nĩcio njagĩrĩirwo tondũ nĩ marũgamirie na makĩganania iria ndarutĩte saving
koguo nĩ 20. Mũndũrũme ũrĩa nĩ anjoya nĩ twathi tũgĩthiĩ itũra rĩtagwo Juja Farm. Na rĩrĩa twathire Juja Farm tũgĩikara ndarĩ wĩra nginya haha andũ ndakuaga mwana tũgathi gwetha ngathi kũmwethera wĩra wa mwako. Na Ngai agakĩndeithia ngerwo ako wapi, ngamwĩra wacha nimpigie simu akuje. Nĩacokire akĩona wĩra kũrĩa akĩonire. Nona wĩra agĩikara kĩndũ aikarire kĩndũ wiki cigana, wiki 3. Na rĩrĩa okire Jeff akĩnjĩra no nginyagia tũgĩkome nake wiki 4 na iria rĩu nona nĩ wiki ya 7 hau ũguo. Rĩu tuoka. Kimũria mimi siwezi nikalala na wewe juu hata usi haijapona. Kwa hivyo please nigoje ikipona haina shida. Ajirire no nginyagia tukome nake. Kimwira ai hiyo utakuwa umenihali. Rĩu ahanire kajikanio rĩrĩ akĩjikanio rĩrĩ na rĩrĩa ajikanirio rĩrĩ hau niho rĩu andũ aingĩrie ũrĩa agĩrĩirwo kũingĩrio surface-inĩ okire atarũrĩte ndigi iria ciothe ndarĩ nacio. Jeff yani sitamlaumu, hata mbele ya Mungu niliambia Mungu nimemsamehe. Koguo ona mwĩra ndũkũ have sex nake werendire kũigua? Hakutaka kusikia udhiria na akanoti. Njua hata saa hizi mimi naongea ukweli. Mwiroreri thaa icio no tungioya kĩrĩa gĩkĩ tuthio ona mũkore akuga yes nilifanya hivyo. Juu huwa anakubali. Okire no menye mwana ũyũ ngĩheo ndekĩrĩtwo ndawa. So hĩndĩ ndekĩrirwo ndawa mwana okire ndekĩrirwo ndawa kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ. Daktari akijira unaona kitu saa 3 saa 4 utakuwa na mtoto wako. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaiguire biũ mwana nĩ gũka okĩte. Tondũ ndarĩ hakuhĩ gĩtanda kĩa mũico na kũrĩa na rĩmba ĩ haraihu. Niĩ kĩrĩa ndekire ndaikarire hau mwana agĩũka. So mwana ũcio okire andemete kũndema. Unaona okire andemete kũndema. Ndio unaona ni dawa umewekwa. Rĩu uhana unaweka utarĩ kĩ? Utarĩ sawa. Koguo mwana ũcio ndamũgĩra floor-inĩ. Na niĩ ngĩthi na ngĩgĩtumwo ndatumwo. Koguo utemetwo wega biũ. Utemetwo kuma sijui niseme nini. Haya niĩ kimuria na kitu ingine ya uchungu mwiroreri na niho wiguire ndakwĩra harĩa mbere uko ndũrĩ na bata na mũndũ mwĩrĩ ime okorwo tuwe wombĩirwo Ngai nĩ agakũhe ũrĩa arĩ waku gũkira ndũre na ruo rũrũ. Ndirĩ mũndũ witũ by the way niko na watu wetu lakini gũtirĩ mũndũ witũ wenda kũmenya Njeri kĩrĩa aragerera tondũ ona ingĩgeria kũmera kasibure. Rĩu niĩ ndatuire ndakuona Jeff nyonaga my brother tondũ ona haha ndĩ ũrenda ngoro ya Nancy ĩke atĩa ihone hote kũrera ciana. Koguo niĩ rĩu ndatuire ta Ibrahimu erirwo nĩ Ngai umagara uthi ume kũrĩ aya ũĩ na ume kũrĩ andũ aya anyu gakũrathimĩre bũrũri wa kũraya na kũrĩ ũgũthiĩ andũ acio ũrĩonaga nĩo mabrother maku nĩmo masister maku. Koguo niĩ ndekĩrire kĩratũ-inĩ kĩa Ibrahimu ngira Ngai kũrĩa ndĩthiaga ndakora mũtumia mũkũ ngamũtua nĩwe mami ndagũkora wĩ Jeff ngamenya wĩ my brother. Tondũ arĩa nĩ akũndurithia ngoro mũno makĩria. Imagine hii story hakuna Kenya wajui.
Jeff ilifika mahali lu hedeo arathi nani aragera imagine ana pump kwa iso nini lu ara pump kiroda-ini kiu we duralira ndirarira nani nyitire piro unaona ndire na hinya wa kumuikania sijui mwanaume akiwa hiyo wakati sijui anakuanga hata yeye ni kama kichwa yake imeharibika. Ali muriu kana anyuaga mimi sijui kama okite anywete dawa kana niki na nikamwambia I swear mwiroreri ndamwirire ngimwira ujume ni haribu I swear to God otoria baba turaga uria turaga Jerusalem ndamwirire hau ngimwira umenye wathukia mwiri wakwa wothe na akamalisa niĩ nĩ ndirikanaga ciana ciakwa ciarĩ thukuru mangoririo hau gĩtanda-inĩ ndĩrageria nginya gũkĩra nĩ thĩna niĩ ndakinyire handũ ngĩmena ngĩoga wega wa thĩ ĩno ujue saizo ndĩna nginya pressure mwĩroreri hakinyire handũ ngiona yani kana niĩ yani nikaba gũkua kicoka ngiona ndikwĩrirĩria gĩkuũ tondũ maũndũ maya mothe ndĩragererio itha he mũndũ ngekĩra hinya nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe ngeragĩra kana kwĩ mũndũ ũngĩkorwo aragerera kaũndũ-inĩ ta kau ndagereire ka mbere amenye haha hatirĩ kĩhiko tondũ niĩ kĩrĩa ndekĩte nĩ kũhonoka mũno makĩria ndahonokire mũno makĩria ngonaga ndiagĩrĩirwo nĩ kũmũtiga onoka thaitha ndonaga nĩma tondũ nĩwe ithe wa ciana ciakwa acianjĩke atĩa niĩ nĩ ndĩgũkirĩrĩria kũingĩ mũno haya tũgĩthiĩ na mbere oka kamwĩra mimi sijapona Jeff by the way nikawa mtaro ndatuĩkire mũtaro pole nikawa mtaro mwĩroreri ndatuĩkire mũtaro kuma surface-inĩ nginya njĩra yake nginya harĩa kĩoro kiumagĩra nikawa mtaro by the way hata nikioga nilikuwa nasika pipe ndanyita pipe kĩrĩa mũtura wa kĩoro ndĩrawũnyitwo ũngĩoga it's very sad mwĩroreri it's okay pole tukiuma hau tũgĩthiĩ nyũmba ĩngĩ athiĩ nyũmba ĩyo ũtirĩte hau ha nyũmba ĩngĩ ndũgũcoka thibitarĩ ũkĩrorete na ndagĩtarĩ maũndũ mangĩgeria Jeff ndarigagwo ikitu ita happen yaje yani ni atia gũgoka kana ni ona nginya nĩ ndĩraigua thoni wa kuthi kwĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ kurathi ati alafu nĩ ndĩrona ikitu ni serious juu itafika mahali anyitwo uni ndaikaraga na ruo rwakwa by the way ilifika mahali nikasikwa na depression rĩrĩa ndanyitirwo nĩ depression ona he hĩndĩ tũikaraga hau na kairĩtu gakwa Ngai arathime kana kau tondũ nĩko nginya kangĩndĩte ũũ kanjĩria mamu taku kifungo kitamba tondũ na wamwĩtia mbeca cia njuĩrĩ akwĩra enda kinyozi usikue 20 bob hapo ndirikana kairĩtu kau gakwa kanjĩrire atĩ mam nitaomba Mungu mwenye upeana vipawa anipe kipawa ya kusuka na utakuwa ukikaa na kitambaa na mwana ũcio nĩwe ũngĩ thikũ ici nĩwe rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kũngĩnda ke standard 8 getagwo kũi na nĩ niĩ mũndũ wa mbere kũngĩnda rita rĩa kerĩ nĩko ndĩratũraga na itambaya nĩ rutĩte wĩra mũthaka niĩ amenisuka koguo we waigaga mwana nĩ wa by mistake mwana tu wa by mistake mwana nĩ wa Ngai
na nuwe ujikite ũũ ajikite akagemia mami wao. Koguo Jeff nĩguo akinyire handũ mũndũrũme ũrĩa ngwĩciria rĩu rĩrĩa amenyire ũrĩa njĩka nĩ ndanyitwo nĩ depression. Ana niguo kairitu kau gakwa kanjiraga mamu kuna mahali ilikuwa inafika na kuambia mamu hauna nguo. Ruda hana muguruki. Tondu ikagira nguo. Taro rĩngĩ okorwo nĩ ndaima bafu ndiroka ngaikara rĩngĩ ũguo njikarĩte ũguo ndaigua ndĩ sawa. Utarĩ na nguo. Ngaigua ndĩ sawa. Ngaigua niyo na ndĩ sawa. Yani itangĩrwo njike ngino mwariguo nĩ ũrakwĩra wĩkĩre nguo. Kakanjĩra mamu si wende ufae nguo kana ona rĩngĩ nĩ nguma bedroom njuke ũguo ona ndiramaka ndĩ sawa. Mũndũrũme ũyũ akĩnũti kwĩna thĩna ndĩ naguo nĩguo rĩu anjĩrire ebu nikupeleke hosi. Arĩ na kadi ya Karimone. Ngĩthiĩ thibitarĩ, ndathiĩ thibitarĩ ndathimũngĩrwo huyu hata ako karibu kuruka kichwa, huyu hakuhĩ kũrũga mũtwe. Hau nĩho rĩu nderirwo ndigane na indo cia cukari, yani indo ciratũma mũtwe wĩke atĩ cukari makeki niona indo icio ciratũma hakiri ciĩke ni mbaya. Ngĩcoka ngĩheo ndawa cia kũnyua. Ndĩcirĩtie thĩna nĩwarekania na niĩ gũtirĩ. Mũndũrũme ũyũ rĩu nĩ hĩndĩ agĩire na chance yakwa. Jeff ndanyua ndawa ĩno ndanyuaga ũtukũ iyo ya depression ani ngunywa cia pressure. So ndakoma ndaima bafu ngũka ndĩoge yani ndĩhake maguta haici ũrĩrĩ. Jeff hakinyire handũ ngĩanjia kũigua mwĩrĩ wakwa ndũrĩ sawa na kũu thĩinĩ. Kaigua mimi siko sawa. Kumbe mũndũrũme ũyũ hĩndĩ ĩyo aroka akandagania magũrũ makwa juu naona siko normal sasa rĩu niĩ ndĩ thĩngĩ. Tondũ ndawa ũranyua gakoma? Ndawa ndĩranyua ngakoma Jeff. Akũnyingĩria Ciara na kũu. Sinakwambia mimi ni mtaro. So atafanya anything. Niĩ mũthenya ũmwe ngiuga atĩrĩ mwathani ndikũnyua ndawa ici. Na mũtumia ũrĩa wanjĩrire you are very young ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyua ndawa ici. Ngai akũrathime tondũ Ngai nĩ aiguire thauti yaku tondũ ndicinyuaga mũthenya wa ũmũthĩ icio cia depression. Cia pressure no nyuaga. Ngiuga ũmũthĩ ndigũkoma menye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nani. Ngĩigua nĩ ikũrũka mũndũrũme agĩkomaga mwena ũrĩa wakĩrĩ wa mũromo-inĩ. Ngĩigua nĩ ikũrũka nĩoka nĩandagania magũrũ makwa na atagania magũrũ makwa. Ngĩigua nĩ athiĩ aingĩrĩtie Ciara nĩ ta ũrĩa mũtumia agĩthimagwo akĩrorwo mwana akinyĩte ha. Ngĩigua nĩ anjia kũni scratch. Ngĩigua rĩu niĩ nĩ ndaigua ruo mũno ndũĩ rĩu ndinyuĩte ndawa. Ngĩigua rĩu niĩ rĩu hau nĩho ndahingũrĩirie maitho ngĩmũria Ngai yani ũguo nĩguo tũire ũnjĩkĩte. Akĩnjũria kwa nini yani ni watu wale wakuasimu kitu hata kama amekosea hajui kusema sorry. Ngĩmũria atĩrĩrĩ yani ũguo nĩguo tũrĩte ũnjĩkĩte. Kũrora Ciara Jeff cihana thakame theri. Akĩnjĩra wacha hivyo. Akijira acha hivyo ninalala na wewe. Kimulia ugukoma nani atia hana ũguo. Akĩthiĩ hau drawer-inĩ akĩgucia condom. Tulikuwa tunalala na yeye na condom. Agucia condom akiharũkia ũngĩ mwĩroragĩra akaingiza
nĩraingĩririe condom hiyo hata hapana, hata wa leo. Jeff akarara na mimi. Na si ule mtu unasemanga niize. Ukoma nani? Kondomu yaihũrire thakame. Ona akĩruta nginya macuka. Ina drop tu. Tondũ ndaraga macuka ma white. Ina drop tu damu. Nginya gũkũ ũguo ndamũrora. Akĩhura hau. Na thakame theri. Ndigũkũhitha o ta ũrĩa baba e Jerusalemu. Tondũ nĩwe ũtũrĩte andeithĩtie. Nĩndakinyire handũ ngĩmũria, please, kuna jambo nataka unijibu. Urenda kũnjĩra atĩrĩrĩ. Mimi sina period yangu. Ndĩna wiki ĩmwe na nuthu kuma hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie kuona. Ndĩrenda ũnjĩre ũma thakame ĩyo ĩraima kũ okorwo ndũthũkĩtie na kũu thĩinĩ. Kĩnjĩra hiyo si kitu. Kĩmwĩra ndagũthaitha ũtukũ ũyũ wĩihũrĩte nduma. Ngai angĩkanyonia kũrĩa ngũthiĩ niĩ no gũthiĩ ngathiĩ. No ũkĩmenye mũthenya wa ũmũthĩ korwo mami witũ ndakuire na korwo nĩ ndĩgwa gũthiĩ niĩ ingĩathiĩ na nduma ĩno. Tondũ rĩu ũrenda ngue na cancer ya cervix ta my mom. Ngĩthama ũrĩrĩ ũcio. Ndathama ũrĩrĩ rĩu ngĩanjia gũkomaga na kũi. Tũgakomaga nako. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa itananyua ndawa. Nona rĩu tũrakoma na kũi. Nĩagũka akanjĩra na leo kuja kwa kitanda yangu. Kamwĩra hapana, sitakuja. Niĩ Jeff nĩndanjirie kũhoya Ngai. O hĩndĩ ĩyo my brother ũmwe ngĩthiĩ ngĩmwĩra ma niĩ nĩnguma kũrĩa. Akĩnjũria nĩkĩ. Ngĩmwĩra niĩ maũndũ marĩa ndĩrekwo na niĩ ndikaima kũrĩa gũtarĩ mũndũ witũ ũtoĩ. Niĩ nĩngamwĩra marĩa mothe ngeragĩra mũciĩ ũcio. Na Jeff nĩhakinyire handũ he my brother ũrĩa mũkũrũ athiaga gwĩka ũthoni na gũkũ ikamba-inĩ. Ngĩra mũndũrũme ũyũ ngĩmwĩra rĩu my brother nĩarathiĩ ũthoni. Rĩu hĩndĩ ĩyo yakinya ũkahe fare. Hĩndĩ ĩyo ĩtigĩtie thikũ ithatũ ngĩmũkora bedroom. Ngĩmwĩra ũthoni nĩwa okay. Koguo ndĩrerwo ndũme mbeca nĩgetha ũthoni wĩkwo atĩ. Niĩ Jeff acio ngĩkwĩre. Mũndũrũme ũcio he kiugo anjĩrire atĩrĩrĩ, nakwambia hivi, nĩ mũndũ wendete kwaria Gĩthwaĩri. Fanya hivi, uende utafute wanaume ulale nao wakupe hizo pesa unahitaji. Kimuulia atĩrĩrĩ, yani mimi na hii wokovu wangu niende nitafute wanaume nilale nao ndio wanipee pesa ndio thoni. Kimwĩra sitakubali. Ndagĩka ĩyo o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ngĩhũrĩra my sister ũcio wokĩte gwĩka ũhiki gwakwa, ngĩhũrĩra my brother ũngĩ na ndĩramera o ũguo, na ngĩcoka ngĩhũrĩra mũtumia ũngĩ. Ngai akĩndeithia, mbeca ngĩkĩona, makĩigua nĩ makũmenya ũrĩa makũmanĩnji.
Jeff ndigũkũhitha ngwĩre mũtumia ũrĩa wandutire kĩoro Ruiru, mũtumia ũcio twathire tũgĩcemania nake harĩa bypass, ngĩmuona nake akĩnyona tondũ nĩtwaranwo nake, akĩnjũria atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe Njeri? Ngĩmũria nawe, akĩnjĩra ĩĩ. Nĩguo anjĩrire Ngai, rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩramuona ngarĩra, ndaririkana ũrĩa tungumanĩtie na niĩ kũrĩa guothe ananduta, akĩnjĩra tondũ nĩndona wĩna haraka, tahe namba yaku, nĩguo rĩu niĩ ndamũheire namba yakwa, twanina kĩndũ wiki igĩrĩ hau nĩho ahũrĩire, akĩnjũria ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ Njeri, gĩkĩ gĩatũmire ũnyone ũrĩre, nĩndĩrenda kũmenya nĩkĩ. Hau nĩho anjĩtire, akĩnjĩra ũka nginya Ruiru, nĩguo ndathire, ngĩkĩmwerethera, akĩnjũria nĩ ũndicaidĩte gũkorwo ũkiuma kũu? Ngĩmwĩra ĩĩ niĩ nĩ ndicaidĩte gũkorwo ngiuma kũu. Akĩnjĩra nĩ sawa, nĩngũmenya ũrĩa ngwĩka. Ngĩkĩinũka, ndainũka nĩguo acokire akĩhũrĩra, akĩnjĩra toka, akĩnjĩra ũthiĩ wethe nyũmba na wethe thukuru, na ndũkethe nyũmba nene, wethe kanyũmba single, tondũ for now ndirĩ mbeca, mwana wakwa nĩ arathiĩ university. Ngĩetha thukuru na ngĩetha kanyũmba kau, akĩrĩha. Arĩha ĩ, gũgĩkinya ihinda rĩa kuma gũkũ kĩrĩa rĩu gũkũ kũu, na rĩrĩa ndatuire kuma niĩ nĩ ndahũrĩire my brother thimũ ũrĩa mbuatĩte, ngĩmwĩra ũka, tondũ nĩ ndakwĩrĩte rĩrĩa ngaima niĩ nĩ ngakwĩra nĩgetha ngwĩre mũtikanae kũigua ndaima atĩ anga kĩ, kana nĩ wĩhia wakwa, kana nĩ ũmaraya hũrire, mũmenye aca Njeri ima nĩ tondũ wake. Nĩguo rĩu niĩ agĩũkire, ngĩkĩmwĩra kila kĩndũ. My brother, kĩu nĩkĩo kĩratũma njuge ndakuona nyonaga my brother, ndona my sister ta ũrĩa nyonaga my sister. My brother ngĩmwĩra kila kitu, ngĩmwĩra niĩ mũndũrũme ũyũ akomaga nani, arabu nĩ anyingĩragia moko na kũu thĩinĩ, na kĩrĩa imaga nakĩo imaga na thakame. Na ndĩrenda ũnjĩre atĩ Mũngai, nĩma nĩ imaga na thakame, ĩkoragwo ĩkiuma kũ? Mũndũrũme ũyũ akomire nani ndĩ Muciaire, akĩndarũra kuma njĩra ya kĩoro nginya surface-inĩ. We ũcoke ũnjĩre atĩ ngirĩrĩrie atĩ tũikaranie nake? Apana, iyo apana. Rĩu nĩ ũndũ wa mahinda rĩ, nĩngwenda tũthiĩ na mbere tũmenye atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ ũkinyĩte ha, nĩ mũgũthiĩ mũtigane na mũthuri kana gũcoka gũthiĩ atĩa? Niĩ ũmũthĩ ũyũ mwĩroreri, niĩ nĩ ndatiganire na mũthuri wakwa, ana ndingĩmwĩta wakwa, niĩ ũcio ndingĩmwĩta wakwa. Ngai angĩkenda kũhe nĩ akahe ũrĩa umĩte ngoro-inĩ ya baba matu-inĩ. Niĩ mwĩroreri for now, kĩrĩa kĩrangia mũno nĩ gũthondekwo ngoro. Kĩu nĩkĩo niĩ kĩrangia mũno, tondũ nĩ ngũkuonia mwĩroreri, si jokes, ndũkone mũtumia mũtungu, one mũtumia kĩrĩa, niĩ ndũragio nĩ ndawa. Ndawa ici, ta rĩu ici ciothe nĩ ndawa ciaku? Ndũragio nĩ ndawa, ndũragio nĩ ndawa. Rĩu ici nĩ cia kuma mweri wa 11. Ndawa ciothe nĩ wanyuĩte? Ici ciothe nĩ niĩ nyuĩte, ona imwe nĩ gũte mwĩroreri. So niĩ ndũragio nĩ ndawa, tondũ ona rĩrĩa ndakoma, ngomaga, ndakoma ndokĩra njokagĩria Ngai ngatho, tondũ rĩngĩ ngomaga ngaigua ngoro nayo ĩrathiĩ mahenya, ngaigua ngoro, ngona kaĩ harĩ ũndũ ĩngĩũka ĩhore. Mũrimũ wĩnaguo mũrimũ ũrĩkũ? Mũkiha ũrĩa watuĩkire. Mũkiha ũrĩa watuĩkire nĩ hĩndĩ ũkagwo kũmenyeka baadaye? Mũkiha ũcio mũkiha ũcio watuĩka unuona ngwerethera kĩ? Ngwerethera kĩ Jeff? Si ciothe nĩ ndawa. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrigitagĩrwo kũ? Ndĩ gũkũ Gĩthũrai ndathigitĩrwo gũkũ Mathare, na hau nĩho manjĩrĩire no njĩkire atĩa, no thire kũrĩa kĩ,
Nairobi Hospital. Mũndũrũme ũcio nĩakinyire handũ agĩcina nginya maratathi macio mothe. No mũthikĩrĩria ciambwo nĩ mbica ĩngĩ nĩ ngũtĩya Ngai harĩa hena andũ marũgamire nani. The truth will set you free. For now, ona ingĩona mũthuri no kũhika nĩ tondũ rĩu ndirĩ mũtaro. Hii ni karatasi yangu ya operation. By the way, niko bora kuliko mbere. Jamaa Mission Hospital. Ĩno nĩ yako? Ĩkoragwo Buruburu. Mwĩrori ndĩrona nĩ maroma thibitarĩ haha na marona nĩ mweri 26 October 2022 nĩ maroma thibitarĩ mena mũhũri wa thibitarĩ Nancy Jerry wa Ngui. Yes. Yani ona ũrĩ na mĩaka mĩnini ũũ na maũndũ macio mothe ogereire. Rĩu mwĩrori tũcemania na Jerry niĩ ndikoya atĩ nĩ arĩkorwo na rũgano ta rũrũ kana rũgano rũrĩ tũrinde handũ ta haha. Nĩ ũndũ ũcio no akĩuga nĩ rũgano rwa kĩeha na rũgano rwĩ na maũndũ maritũ marĩa akoretwo akĩgerera. Jerry wikaraga kũ? Nĩ njikaraga Ruiru. Hau prison hau niho njikaraga. Ndĩna ciana ciakwa ciana 3. Mwĩroreri ndĩna ciana 3. Nĩ ndĩaga Ngai na ngamwenda mũno makĩria tondũ after kugerera maũndũ-inĩ macio mothe ndirĩ ndarigirĩti ũhoro ũkoniĩ ciana ici na ndĩe thukuru iria cirũgamaga na ciana icio tondũ matinyingatagĩra ciana icio ona thirĩ waneneha nĩmenyaga Ngai nĩ arĩũka na nĩ arĩeka. Okorwo nĩ ũhoro wa nyũmba for now niĩ ona kĩbũyũ kĩritũ ndihotaga kuoya nĩ tondũ ona na kũu thĩinĩ nĩ njiguaga kwĩna kĩrĩa koguo ndĩna maũndũ ndĩragerera meho mathirĩ ũguo mathirĩ ma thukuru. Koguo ciana cina mĩaka igana atĩa? Kũi kana gakwa nyendete thengiũ tondũ ndũrĩ wandiganĩria ona hĩndĩ ĩrĩa ndagũaga ngaringĩka. I love you so much Kũi. Kũi na mĩaka 14 no ũcio ndarĩpirwo nake rita rĩa mbere 2008 mweri wa 8 date 15 kwĩ Friday. Ũcio no ndarĩpirwo nake ndo wa mbere. Chris ana miaka no 10 no 2010 koguo na miaka kĩ 13 ni ya 13. Haya Paul, I love you kana gakwa nyendete. Nĩ hĩndĩ karaingĩrire standard 1. Tutajira tĩrĩ Jerry nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa. Mwĩroreri witũ ngĩenda gũteithia atĩa tondũ ndona atĩrĩrĩ handũ hanĩra batara thibitarĩ wauga mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa wateburanĩtio kũrĩa ũgatuĩka mũtaro kũu nĩ gwathondekirwo. Pole sana. Kuko nĩkuo ndĩrekirwo operation. Ndĩrekirwo operation mwĩroreri ĩrĩa ndĩna bata wa gũthondekwo nĩ ngoro nĩyo ndĩrenda ĩnyitithanio mũkiha ũcio nĩgetha njikare ta andũ arĩa angĩ hatarĩ ũkomboto ũyũ wa kũnyua ndawa. Mũkiha wa ngoro ndambia cigana? Ngoro rĩrĩa nderĩtwo ndaiguaga nĩ kĩndũ hakuhĩ 800 na kũu gũthiĩ gũthondekwo. Mwĩroreri nĩ njũĩ rũgano rũu gĩthiĩ na mbere he ciũria ngwĩyũragia na njũĩ nĩ ũrarigwo nĩkĩ itanoria ciũria icio tondũ njũĩ nĩ ũkwĩyũragia ciũria ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ wendo ũkoragwo hana atĩa kaĩ mũtumia we mũkoroge nĩ tũrĩga kũkũrehera rũgano ta rũrũ rũngĩ twekĩte na Wanyũke wa Mũgũre rwa mũtumia ũrĩa gwatuĩkaga mwarĩ nĩ breakwo nginya virginity na guoko nĩ mũrũme mbere yake. Mũtumia ũgereire maũndũ maritũ mũno na moko mũkĩũria ciũria cio ritũ no nĩ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai nĩ ageragĩria mũndũ kĩũndũ kĩa ruo akĩenda agatuĩka wa kũmĩrĩria mũndũ maica-inĩ. Nĩ njũĩ no kondra yũria atĩrĩrĩ ka mũtumia ũyũ arĩ mũkorogere kaĩ atangiuma athiĩ angĩhota atĩa gũikarania na mũthuri ũrĩa na nyamũ ĩrĩa tondũ ingĩ makiuga ti mũthuri nĩ nyamũ angĩhota atĩa gũkorwo aikarania na nyamũ ĩrĩa kaĩ arĩ mũkorogere atangĩhota kuma athiĩ. Nĩ njũĩ no kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ mũndũ nĩ kũmũrĩpa mũrĩpĩte rĩa mbere acoke fall in love nake ka wendo ũyũ ũkoragwo hana atĩa. Nĩ njũĩ ingĩ mũno nĩ marakorwo makĩũria ciũria icio mũno Jerry nĩguo na nĩ njũĩ wanacemania na andũ magakorwo magĩkũria ciũria icio. Oho nĩ njũĩ mwĩroreri yakwa akĩũria atĩrĩrĩ in-laws nĩ wamamenyithagia maũndũ maya mothe? Thank you Jeff. Asante, Mungu akubariki. Mwĩroreri niĩ yani nimekaa maisha ingine ni God tu tondũ ni hĩndĩ ĩrĩa ndaimire kũu kwa mũrũwe
nĩ ndathire tondũ ndarĩ na ruo rũingĩ mũno rwa ngoro. By the way, Jeff, sikwambii, kuna mahali ilifika kũrĩa ndahararanĩtio nikaanza kutoa usa. By the way, nginya kana gaka gakoraigua ngĩgeta Paul gakinyira handũ gakianjia ngĩũkĩra rũcinĩ no kambire gũtahĩka tondũ ninatoka mavitu zingine hata huwezi ukaelewa, lakini nashukuru Mungu ameniponya kwa hiyo hali ya huko kwa service. I say thank you. Ona hĩndĩ ndĩrathiĩte kliniki ndagĩtarĩ ũcio yanjĩrire uko sawa. By the way, ndĩraikaraga no njikarire na spray tondũ wa kĩrĩa kĩraima na kũu thĩinĩ. So nĩ hakinyire handũ tondũ ndĩna ruo nona rĩu ndarahota kũni scratch, ndarahota tondũ wonũra kĩronda gĩtuĩkaga fresh, rĩu ndironũrwo. So rĩu kĩanjirie kumia mahira na kũu thĩinĩ. Nĩ ngũtĩĩa Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaimire kwa mwanake ũcio nĩ ndokire na ngĩhũrĩra baba wao thimũ ngĩmwĩra niĩ by the way kũi children's home tondũ ndingĩhota kũmũthomithia na niĩ nĩ ndaimire kwa mwanake wanyu. Baba wao rĩrĩa akirie atĩ tondũ athi kũrĩa mwanake, by the way baba wao nĩ akinyire handũ akĩmwakĩra toima na kũu, yani tutaimĩte kũu, nĩ akinyire handũ akĩmwakĩra na amwakĩra nĩ okire kũrora nyũmba. Na rĩrĩa okire kũrora nyũmba oria mama Koyeko, erirwo mama Koi amepata job huwa anakuja masaa ya usiku. Koguo athire oĩ nĩ wĩra ndonire. Koguo nĩ hakinyire handũ mũthuri baba wa kĩmenya ndĩwe no niĩ nĩ ndoka na ndamwĩra thutha wa kuma kũrĩa, thutha wa kũigua ngoro yakwa nĩ ĩrahorera. Na inyuĩ mwahoyagĩra hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa yagurarĩte mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndikũmũgweta kwa mwarĩtwa no baba nĩ amũoya matu-inĩ. Koguo niĩ rĩrĩa ndamwĩrire ngĩmwĩra ũrĩa gũkĩhana, Jeff, niĩ ona duty ĩrĩa ngoragwo nayo na kũu thĩinĩ ngoro-inĩ yakwa ciana ici ti cia ithe tofauti, ciana ici nĩ cia ithe ũmwe. No aciari aya thutha wa kũmera gũtirĩ mũndũ kana brother kana sister kana cousin kana ona baba kana mami ũcio waku ndagĩikaraga ũrĩ wanjũria atĩrĩrĩ ciana cia ng'ania cihana atĩa. Jeff nĩ njĩraga Ngai atue cira ũyũ na kĩhoto. Hatikanakinya handũ ciana cikarĩa nginya mai, ciana cigakinya handũ tũheagwo irio nĩ mũndũ waigua tha kana rĩngĩ mũndũ waigua story cia mama Koi. Andũ acio me muoyo atĩ andũ acio magakinyĩrĩra handũ Koi mwaka ũyũ ũngĩ arathi form 1 na mwana ndaigĩrĩirwo ihiga gũkinyĩrĩra handũ magoka maigie atĩrĩrĩ atĩ ciana ici nĩ cia mwanake witũ. Niĩ nĩ njĩraga Ngai matu-inĩ cira ũyũ akaũtua na kĩhoto. Kuma ciana icio cinini rĩ arĩa in-laws matirĩ menda no he andũ akinyaga in-laws makauga atĩ nĩ tũreherwo ciana tuone nĩ ikĩrehwo thigũkũ nĩ ciũke gũcera. Nĩ mũrimo kuona ihinda ta rĩu? Jeff, ona ndanathiĩ nginya kwao na kwĩ maũndũ mamwe acio ndige kwaria tondũ harĩ o gĩtũmi. No niĩ nĩ ndirikana rita rĩa ndathiĩ rĩa mbere nĩ mangaribicire, ona rĩa kerĩ ona rĩa mbere ndathiĩ mwanake nĩ erirwo kĩrwo atĩrĩrĩ umetuletea Nancy mama Koi, tunataka sasa tujue kwao, tujue hata kama ana mama kana ona ndarĩ nyina nĩ arĩ andũ ao. Jeff mwanake igire mũtikwamba gũthi. Haya niĩ ngĩgĩikara nake ngĩikara nake ndaikara nake niĩ nĩ ndatũraga ndĩmũragia ngamũria atĩ tũrathiĩ mĩaka rĩu nĩ 14 tũrĩ o nawe gũtirĩ anything can happen ĩkũngĩhanĩka ũndũ we ingĩũrĩra moko-inĩ marĩ kana ingĩkorwo ndĩ guoko-inĩ kũrĩkũ. Akaiga angĩkorwo niĩ nĩ ngwendete tondũ nĩ ndonaga kũringana na maũndũ maya mũndũ ũyũ aranjĩka haha hena nduma fulani ĩkĩrĩa, hena nduma fulani, kuna kitu iko hapa si sawa. Rĩu nĩguo hakinyire handũ ngĩigua niĩ angĩkorwo
onwa niarerwo ni baba wake rwatiriri mwanake ndeguranagira nie ngwibanga tuthie tumenye kwao tumenye atia mwanake igaga apana nipeo time Kuri watura matiri mwatigana na muthuri ucio mutari mamenya kwanyu kana magathi kwanyu matari mekodo nate otoria Ngai aturaga uria aturaga na kai nguria tiriri kai faith yaku yo honokio korwo ihana atia tondu wa riri guku wavumiria maundu maya mothe ti kuraciri oracirio niguo ti beso kiheagwo ti wendo kionagio ti kuoja wonjete kawendo waku thini waku horana nie mwiroreri ndikuga ni kurita na ndikuga niki na nie kindu kiria ingiuga mwiroreri angongiona kiundu nikiarehe thina kiambiriria wagirirwo tigane nakio tondu koro sign ici cia kuma kianjiriria koro ni ndari kiria kaba ingiatiganite na tondu nona mwiroreri ndora haha afuta kufuatiriria mundu uyu for the more ndiratungana na mathina ino ni surface ni kiria nona ni akoma nani atarura kuma kuria rugongo ginya kianda na akoma nani aragerera ndigine imagine na ndire mugandie then ino ni ngoro ngomaga njui ndahota gukira kana njage gukira na agorire ndi mugima itakunywa panado kana ki ni mona dawa iria nduraga nyuaga koguo mwiroreri aciari ake ni mamenyire hindi yo daima kundu kuu no ono muthenya wa muthi matire magia na ihinda ria kuhura thimu manjurie tiriri tutirenda kiria kumenya kiria mwahitaneirie na mwanake turenda kumenya tiriri ciana citu ni cithomaga ciana citu ni ciriaga kana guthiaga atia ithuĩ nĩguo turenda kumenya kana korwo ti uguo ciana mutunengere gutiri na makiona kuringana na tarere maronekana andu mena tuindo ni andu maikarite wega ni andu maikarite wega ni tondu nona nyumba teyo akirwa na by the way ino ni nini wa ni ndo mahinda na mathaa mwiroreri ni njui wina ciuria nyingi muno na ni njui Jerry ni aricoka haha muthenya ungi kana ni aricoka nginya kugerera comments arore ciuria ciothe murakorwo mukiuria aiko wi hau na no ndo ko support Jerry kana kiranaria na Jerry ni muigwa umuthi aikaraga ni undu wa undu wa wendi mwega ciana no akigwa ciana ro imonetie wendo no wende ciana ciake ikara wega uga koi children's home isi gisere children's home asa tutu twiri ne jikaraga natuo nigetha gatiga gwiciria muno no mwene kuwa njiraga ati ndimatware tondu ni arona ngamwira asacia jikare nao koguo mwiroreri ni ruo yani ni ruo yakwa ni horror story no ni gutia baba tondu ni anjikiraga hinya matuine thank you guys ndo mathaa na mahinda tuhe namba yaku ya thimu ni ndo mundu ungikorwa ena kindu angienda guteithania nawe mundu ungienda gukumiriria akuhe kiugo na mundu ungienda na guteithia ukigura dawa no uguraga mundu ungienda guteithia ukigura dawa kana kaundu kanini kana na akirihire mwana school fees mwiroreri wakwa thank you igiuga inyu mutumaga ndihumbe tondu Jeff haha atire kindu nie ngurite ati njuge ati ngwisi ni nie nguraga uthiaga ukoneta children's he umuteo ngaheo nguo makanjitira inyu mutumagwo ta Elija hindi ria ri ngurunga-ini Ngai aromurathima na ndakwira atiriri mwiroreri ndikariganirwo ni inyu tondu ona thutha wa kuregwo ni andu aitu ona angi makinjita nginya saitani angi makinjira ni ndendie mwana kwa devil worship na matiuwi ni ruo ndiraigua mwana ucio ndakae guthoma ngimutwara children's home maigire ni kumwendia ndamwendia my brother makinuma na makinjira ndikana mae kumahurira thimu ona kungikorwo ni thina uriku nyonete manjirire ndikanae kumahurira thimu ona ihinda ona ririku mwiroreri ndirakwihoya
Ninyuaga ndawa ndamuthaitha tu kwa hisani ya Mwenyezi Mungu nisaidieni mahali ninaweza. Kasingu kau uraigua njikaraga, kau niko gicagi giakwa, kau niko muturire wakwa, ndikonaga ngona kona na kona hana ciana cia Israeli. Jeff, haria makinyire mwico. Ciana cinjuragia, mam, tunaenda wapi usago? Ngamera tunaenda children's home, ona December no yothe, holiday no yothe turaikarire kuu kinya irarika. Koguo ni ngoragwo hana uguo, ndona gacingu kau nyonaga gicagi na ngona broti, to ni broti, na ngona everything. Koguo hana uguo, Ngai wa muoyo amurathime. Mundu angiteithika hihi aigue ena nyumba iho no andeithie njikarage yani ndige gukorwo na stress nginya ya kuriha nyumba teyo. Tonona ina thiri, nduka-ini kwina thini, nginya kungi uthiaga gwitia mbogo kaigua guoya. Koguo Ngai wa muoyo amurathime. Asante. Thank you. Umo mahe namba yaku ya thimu nikio horerete uguo. Namba yakwa, sorry, maundu maya kumariukia ringi bakoragwo bekiria. Thank you. Namba yakwa ya thimu ni 0740 18 37 59. 0740 18 37 59. Ngai wa muoyo amwike wega. Yes, thank you murori wa Murori TV na Kuroria TV. No tuthiite o wega na nimo kigwa rugano rwa Jerry uria ruhana. Nigwenda kwariria we mwiroreri witu we urerorera muthenya wa umuthi. Ngwire tukora tuna andu aingi muno moka comment ni angikwaria uru angikurumana Jerry egukite ha nigetha hone ngoro. Agikorwo we ni ukagira muthenya wa umuthi na wina ugima wa mwiri ciana cia handu ingiria kana wi sawa, cokeria Ngai ngatho. Kuri andu maturite thina-ini ni undu maundu maria ni undu wa thina uria maumite thutha. Kwa muci gutire na thayo, kuria nyitirira gukaga thayo. Ona twina athuri ona o magite thayo. Nitukwenda gukuhe kanya gaka guku kwa Murori TV na gwa Kuroria TV. Namba itu ya thimu nini urathakira haha thi. Namba ino ya thimu mihuthire wega. Ungimihura wone droyo tuma message. Namba ino iri ho mwena wa WhatsApp. Twandikire mwena wa WhatsApp ka message gaku na nitugucokeria tondu ringi wahota kuhura tukorwo twi busy muno. No namba ino i open 24 hours. Tuhurire thimu kana tutumire message, either message kana kwa WhatsApp, na nituko tukianaria nawe utuike wa kwiiturura na kuhonia ngoro yaku na maria mothe uragerera. Oho Ngai angiguteithia tuike wa kwariria Jerry kumuhekera giothe ungibatara. Aiko wina kanyumba ungienda kuhe Jerry aume gacingo kari arariha Jerry ndaregete, no umuhe atuikia guikara hau ungigo wina support yo yothe. Na inyui aria mwana nyarira muoyo na mwiri wa Jerry at large, ono cio wari muthuri wake, no nguhoe muno tuike wa kwiririra Ngai. Inyui in-laws a Jerry no ndimwaririe na gitio na ndimuthaithe muno. Ciana ici ni thakame yanyu. Ngai angimuteithia ona mugiko mutiri na bata na Jerry. Ciana icio ni thakame yanyu. Reke citige kuria thina mwina indo. Reke citige cia kunyaririka mwina indo. Nawe ureciria gukorwo ukionuha murata guo kana mundu uri ungi wako ndu mwendete, tafadhali tiga kunyarira uri ungi. Jerry ni agerire maundu maritu gukorwo nginya agitarurangwo, kugerwo ngaro, ni moigwa nginya uhoro wa kura thakame na kugia nginya mahira miena yake ya thiri. Ngakuria na gitio, reke itwendane, reke itumenyanirire. Nawe muhiritu uyu ungigwa kihiko giaku gitiragerera, wajia kuona red flags o kiambiriria, tiga gwiciria rucio ni gukagira. Ngai wa muoyo amurathime. Ndaigua rugono rwahutia muno ndikwata guthi na mbere, no ngumuhoera Ngai wa muoyo amurathime muno na muige ati tugakorana na nyu muthenya ungi kuma kwa Murori TV. Jitagwo Jefasi manyira muno makajita Mwangi wa Muthoni, na gumono uri ungi wa Kuroria TV niwe muno uri ungi wakwa etagwo Jojo wa Akauma kuma gwa Kuroria TV. Aiko ni tira kuria mbere itikira go subscribe na kuhutia notification bell nigetha rire twekera rugano ugatweka wa kurathimwo ni rugano rwito. Ndio shoginya muthenya ungi. Shalom.
Shalom, shalom. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo, rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ waku we. Tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria tũrendia na bei ya mũhuko waku. Mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sargate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 ũkegĩra title deed yaku. Atũroria Matu na kuone atĩa, twĩna broti along Kivandini Masinga Bypass gatagatĩ ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center, na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu Town. Tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250 peke yake, warĩha ciringi 50 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri 6. Mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ, ũhoro wĩnaguo. Ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705-327-268 kana 0722-113-630 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town Dev Cash House first floor room number 9. Waranĩria na ithuĩ. Residential Capital Limited, home lives dreams.